na ndakwira hana ndacokera ringi hata mundu wa Ngai Saimo kundu guothe ngirathie kanitha wigue maundu fani leja ruta magongona maya ikona kundu ku ora na maguru tondu ni kwa ngoma tu andu ingire ni mahuthikaga ta agent tuge muno ta definer anafia maheni ni mahuthikaga ta agent ni ngoma ona ore marathimitwo ri no ore mena mbeca ri tata we akirugama akiuga atiri we nduri hindi tindo gitwitira haha na we gutiri hindi thini wa muturo waku ukanyita mwana waku guo wagatatu igogo ndirire haka roho wa gikuo maroho ma gikuo na magogo maya marari state house ri he undu maigaga na Saimo ongiro wone ri tutiekire topic kino nitaure ngina nikio giatuma nyende tumike niguo spirit ya Scorpion ri ni roho wa wilderness na Saimo he mundu wirigite kunjira ati acemania na Scorpion wakioriri na makoretwo hindi kuhiki nigana Saimo uhare ri uture utwaraga mbeca ri no nginya moe mbeca ciaku anafia maheni moke makwire thenja ira kana ni mburi kana ni nguku gathenja we ni ugatiga thakame umenye thakame ria yathenjwo ni muoyo nikimekaga ni kwariria maragiria magacoka makoya mbeca ciaku magoka magaciteria thakame ria yahota kuigwo ngirathi ni mbeca ciaku cigwo ngirathi ni ina thakame anafia maheni ri ni aganga gutire tofauti ya anafia maheni na aganga me thiini wa thamaki-ini umwe levels ni cio itiganite okay. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ni ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai turathimite nayo marito makonyita go Saimo K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified gwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa ha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kabuni ya Tayari Lands and Housing dina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigwa ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kabuni ya Tayari ni kabuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndiri ndirakurehera video ciayo no ni gukorwo ngikurehera very soon ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Loitoktok Road 500 for 1 acre na wakenda kureha na kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukareha na mieri 6 no na installment ciguka 550 we ru urenda kurima ndirakwire ndina mugundo hutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ko irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ungikenda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingiukire na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu ngiru ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni maremaga muno ukorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni maremaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 3 Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofo-ini Joska ndirakwenderia 600 no na cio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay
within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community, handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria. Na hau gwĩciria andũ arĩa othe kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo nĩ estate ngĩka mathabu makwa already nĩ nene, it's a big estate, kuma bara-inĩ mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe in a gated community, na ono witũ no gated, tukwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ukagira deposit ya milioni 1, balance ukakĩrĩha na mĩeri igana 6. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ yakwa nĩ 0724 333313. We karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ aikorwo we hau we mũciari hihi kana we mwanake we mũirĩtu na no wende gũkorwo gĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũrage ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 333313. Mũke gũkũ tũkoranie tũgĩe na skills icio. Be creative. We are living in a creative world. Ndũgagĩkare hau oro ũguo, kana ndĩramwĩrire we mũciari ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga geke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana ũkĩrage rũcinĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici no kũgũra ka laptop hau agakorwo agĩthũkũma mbeca kana ga kamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩana a lot of money. So no tũkinyĩre na mbeo ya thimũ, tũkoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ndĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ. Toguo mwakiona twĩ haha thĩinĩ wa studio citũ na twĩna Pastor Sam Mwaura kuma kũrĩa gwa kanitha wa CCI Umoja 3, na Ngai agagĩtũrathima mũno nĩ gũtũhe ndungata ĩno yake. Nĩ koretwo ĩgĩtwarĩria na njĩra nene mũno, na rĩngĩ tondũ inyuĩ mũtigĩkoragwo gũkũ ground-inĩ nĩ nyonete nginya mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩcenjia through mũthuri ũyũ, kana reke ndĩmwĩte mũthuri tondũ nĩ mũthuri, kana mũhunjia ũyũ, gakora mĩtũrĩre ya andũ nĩ yacenjia. Na Pastor Sam ngũcokeria ngatho tondũ thinĩkanagia andũ arĩa moka. Ona nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndokorire haha he mwanake wendaga gũka kakũrĩa kanitha-inĩ nĩguo akĩhoerwo. No ngwĩciria nĩ etigĩrire aigua ũrĩa wa kũma ndaimono tũkĩhoya haha, akĩnjũria Ngai ngathiĩ kũhoerwo ũguo. Ngĩmwĩra rĩu wĩamba ũthiĩ wĩharĩrie tondũ nĩ kũrĩ mũhunjia ũngĩ hihi ũngĩkĩmwĩra ũhoro wa mwanake ta ũcio ũkore ndanatindanĩra na ũndũ ũcio. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ ũngenagia nĩ kũnjĩra atĩ kũrĩa CCI nĩ kwa andũ othe. Na ũkanjĩra ona mbica ĩrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩte hau ti atĩ nĩ tondũ kanitha nĩ yaku, no kũhe andũ direction nĩgetha mũndũ akinya hau akamenya nĩ kwa arathiĩ. So we are proud of that, na kũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Simon K twĩna handũ nawe wĩ harĩa ũrĩ, ona ũngiuma rũraya kana ume kũ ũke gũkũ Kenya ũkorwo atĩ ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, ũngĩthiĩ gwa CCI ndũngĩingatwo. Pastor Sam no ũgũthiĩ kũu no thome wega na ũhoerwo wenda kũhoerwo na wamũkĩre rwĩga na mambo inasonga. So karibu sana Pastor Sam mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda ũkĩgeithie eroreri aitũ kuma hau tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ arĩa mwĩ Kenya, arĩa mwĩ nja wa Kenya. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩ tũmwendete mũno na wendo wa Mwathani, kwa hivyo tumewakaribisha mahali hapa rita rĩngĩ. Asante sana. Thank you mũno Pastor Sam. Nĩguo rĩngĩ nĩ nyendaga kũingĩra no rĩu ndigũkĩrora mũno comment cia last time tondũ rĩngĩ no ũkore tabarĩra ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ no ikorwo ĩgĩtigana hanini na ĩrĩa ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo no nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ marathiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra na njĩra njega. Rĩu ũngĩndora na mũtaratara ũrĩa Ngai aragũteithia noguo tũgũthiĩ. Niĩ nĩ ngũgũtwara na mũtaratara ũrĩa ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũno. Okay. Na tũmenye maũndũ ma kĩroho. Nĩguo na tumenye nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ macio mekĩke. Nĩguo nĩ njugaga ngirathi ĩno ngĩmĩkora haha metha-inĩ, ĩno ngirathi ndĩngĩrehe haha metha-inĩ. Nĩma he mũndũ ũrĩa wamĩrehe na amĩigĩrĩra na amĩkĩra maĩ. Nĩguo he mathĩna mangĩ ũkoraga thĩinĩ wa family kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mathĩna macio matiĩrehete hau.
very true no nginya mangikorwo mena uri wa marehe na moka na gitumi niguo riu nikio ngwenda turore maundu muno na tuingire thiini wa thi ya kiroho muno ona mirimu ingi wonaga kwanja mirimu mingi na ndwari nyingi wonaga maita maingi mirimu iri ari ikoragwo ya ngoma niguo na yukite hau na gitumi ukithoma thiini ibuku ria Mathayo 10 Jesu agita arutwo ake na kumanagia na hau akimamura akimahe hinya na wathani akimera atiri thii mukagate maroho na muthie muhonie andu aria arwaru Kristo ni amenyaga atiriri egukora na mundu murwaru egucemania na mundu wina maundu matiganite egucemania na mundu kwina mapepo uthamaki mundu muhene uthamaki wa nduma mundu wi njera koguo ri arutwo maheirwo wathani wa guthii kuingata ngoma icio na kuhonia andu mirimu iyo na okuhe kindu Saitani ekaga Simon ni kumika sure andu matinamenya kiria gitumite mahonoke andu matimenyaga thiini wa thamaki-ini ri wira uria mokite kuruta na nikio onaga thiini wa thamaki wa andu mari andu Saitani ni kaga andu acio memenye na mahingie assignment ciao ona uria mundu kana oira uria mundu ahetwo taru thiini wa kingdom ya Saitani ri twambe tumiarie haha ri nigetha tuhote kumenya maundu maria turaria namo ri ni koragwo igaite wira wega muno ikagaira anafia maheni akamagaira wira ikagaira aganga wira ikagaira toiretu wira ikagaira thuri wira ucio athukagia hiko ciene ucio nake acio angi nao ucio nake ni mundu hakweyendia ucio ni kuhota kunyita arume ta 1000 ucio nake ni umaraya ndenda kuga atiriri tondu bato iria turwaga ri na Saitani ri ni akuiya soul ni akuiya maroho maitu koguo bara iria turwaga nikio Paulo raiga bara iria turwaga ithuiri ti bara ya mwiri na thakame ni bara ya maroho na thamaki wothe wa nduma koguo no nginya umenye atiriri target ya Saitani niki ni kuiya soul cia andu iria kumanagia hau soul cia andu ri nigetha ahote kumanagia na hau kumahuthira na we wa iyo soul yaku Simon ri umenye Simon ni athie riu urionaga kimwiri no Simon ri aiywo tene akoragwo Mombatha Simon akoragwo Garissa Simon akoragwo kundu kungi ni airwo Saitani ni akuirwo ni ahinyiriirio tu kwi andu mairwo Simon guo muthe mendagia bangi Saitani akameka sure atiriri amaiya ni mekuthukia ciana ta 100,000 kata milioni 1 tondu coro yake yanyitwo kuga kamenya ukire gwika guthukia destiny cia andu ta milioni 1 na mundu uyu umwe ekuhuthika ta pendura uyu ni urendagiria andu bangi uyu ni urendagiria ndawa cia kurefia no we mwenyewe ri arathondeka ni mbeca aretha no kando na gwetha mbeca ri mundu ucio ri kwina uthamaki uria umupossessete nigetha ahote kuiya soul na gucirehe gwake riu maundu maya ni ndatwaria haha tumenye marutaga wira atia tondu Simon hindire tukamenya kingdom ya Saitani uria irutaga wira andu a Ngai ni magatiga gukorwo matari serious na Ngai kana andu a Ngai ni makarahuka maita meri makiria moguo marahukite niguo ndirari uguo niki Simon twahonoka ri tuingirie thiini wa bara niguo already mundu wothe muhonoku aingirie thiini wa bara na bara ere ri no nginya bara ere umihote niguo na no nginya bara ere ri ikuhinyirie no njiraga mundu atiriri nyonia nguraro menye wewe murui wa bara niguo Simon ndunginjira wi muhonoku no nduri nguraro we wikiritwo urwite niguo kana we uikaraga oroguo nguraro ugurarite koguo no nginya kungikwati kwina nguraro iria ringi ugurarire hau bara-ini na nikio nguraro icio ri ni itumaga we mwenyewe wingire thiini wa bara-ini iyo na kumirwa tondu kindu kia mbere ri Saitani ambaga kuiya andu maitho niguo twahonoka mundu wothe agirwo ni gukona maitho ma kiroho okay tondu Ngai ombaga mundu ahoparetage uria Ngai ahoparetaga na nikio andu andumari mahotaga kuopareta Saitani wao ko ni mahotaga gwika uria ngoma ciikaga no andu a Ngai ri matihotaga gwika uria Ngai endaga Ngai endaga atia tukaigire andu moko makahona Ngai endaga atia turiukie andu aria makuite Ngai endaga atia thiini wa miturire itu turehe mioyo thiini wa thamaki wake aria morite tumarehe no ngiro thamaki wa Saitani ri andu acio ni matigagirira mundu ri waheo contract ya kugwithia ngari no nginya mission ciao ni marahingia wega mission ciao ri macihingagia wega muno mundu ri waheo mission ya kugwithia hunjia
ni atigagira ni amagoithia ni atigire ni ahunjia ni agoithia hunjia niguo na undu ucio ngiri andu aya ni maheagwo ngathi na njire andu haha kuringana na wira uria waruta thiini wa gwa Saitani ri niguo heagwo ngerenwa kana niguo promotagwo kuringana na mission iria wahingia niguo na nikio gitumaga hindi ciothe ri andu acio maingira thiini wa thi ya ndumari ni mageragia muno kuruta wira ucio wa kihinyio tondu ni maramenya atiri ni kuri na ngerenwa ni kuri na thumbi maraheo ni kuri na gikiro marakiria wau magikiro gia kuhunjia wa guithia hunjia ta ngiri imwe kumanagia na hau ri o kwihokerwo ningi maundu mangi riu maturaga matengeranagia uguo no uthamaki wa Ngai ri ithu tutihotaga gucuthiria maundu maria mothamaki ithu tutihotaga kumenya maundu maria twagirwo ni gwika thiini wa uthamaki na nigetha uthamaki wa Ngai ukure tondu bara iria turwaga haha ri ti bara ya kanitha bara iria turwaga na Saitani ri ni bara ya uthamaki wa nduma na bara ya uthamaki wa utheri koguo indo ici cieri ituraga irwaga uthamaki wa nduma no uthamaki wa utheri maturaga marwaga njerie na njira nguhi otothiete hau ni tore riu bara ya Russia na bara ya America andu aria ithiramu ri mareciria atiriri ni ithiramu na Christian mararwa niguo riu uguo niguo Saitani endaga hindi ciothe ri ithuĩ ri ambe aiye meciria maitu na muoroto witu nigetha twambe tikamenye uria arutaga wira ta riu ri kindu kia mbere amba gutuia maiyo tukura maitho tukaga kuona maundu maria mekikaga Saimori ukona maundu macio ri ti maundu ni maundu ma kawaida aga gutua mutumumu umuthe ndo ingi muno tuhonokete ri Saimo ni turi ahonoku twijera wa keri turarutithio wira wa mucukani ni Saitani wa gatatu ri tutire maitho na njira njega ri no turore muturire wa Samson ukithoma ni ibuku ria Judges 16 hau ri ni tukuona uria Samson we mwenyewe ri aigeirwo Delila na Delila kumanagia na hau ri akihota kumunyita akimuhenereria uguo niguo Saitani ekaga agathie kuhenereirie wahonoka agakuhenereria kumanagia na hau ri ukamuhe thiri ciaku ciothe cia uthamaki tondu okohe kindu endaga kumenya ni thiri cia uthamaki niki giguturagia Saimo niki gigukinyitie hau niki gikinyitie family yaku hau wa agakurehere tumaisha starehe niguo na kumanagia na hau ri akahota gukuhenereria akeheria agakwenja njuire yaku ona ndakona bata na njuire muno ta maitho okay maitho maku umuthe ndirariria ndu umuthe uguo Saimo ni mundu wathiomaga ni mundu ngaieragirie na iroto niguo ni mundu ituri ahingukaga uguo akaigua mugambo wa Ngai na Ngai akaigua kiaria no maitho make ri ni makurirwo very true umuthe ndirariria mundu andu mundu ahuthagirwo muno ni Ngai na ndenda twarie haha nigetha tuhote gwikira uthamaki wa Ngai hinya na tuhote kwira andu atiriri mutire na maitho niguo mundu wonaga cioneki na njugaga ha Saimo maundu mothe ithio twakoma tuthiaga thiini wa thi ya kiroho na ni ndakuria Saimo atina ni njiraga mwiroreri haha muganga ndabataraga kuma Mombatha nigetha okia kuroge ni ma asa abataraga aingire thiini wa thi ya kiroho tondu mundu ni roho na kwi maroho maita matatu kwi roho mutheru wa Ngai na kwi roho wa Saitani na kwi roho wa mundu na ithuothe tuuma haha tukuri ni turiingira thiini wa thi ya kiroho mundu athie kome wathi wakoma ri muricemania roho waku naguo hingo ukire muricemanagie na maroho thiini wa thi ya kiroho niguo nuko Saitani ri ndetikagira tumenye uguo tukomaga turi andu na maroho maitu kumanagia na hau ri agathondeka ni makoma no maroho ri makoragwo makiruta wira na nikio mundu arotaga na mundu aguru ni kurota iroto ciothe cino ugurio tondu okohe undu Ngai ekaga hindi ciothe itha kana twitoro uguo niguo Ngai aragia muno tondu miri itu ri ikoragwo ikuite na mo maroho maitu ri makarahuka koguo kumanagia na hau ri niguo tukoragwo na chance njega muno ya Ngai gutwariria niguo no ithio twakoma ri Saimo tuthiaga tororo uguo mothe ni tukona na rucio niguo utekumenya atiriri waingira thiini wa thi ya kiroho tareke ngwire ino emirimu mingi irwaragwo Saimo turwaragira thiini wa thi ya kiroho niguo mirimu mingi turwaraga nginya cancer nginya mirimu ya sukari niguo mirimu yothe ri irwaragirwo thiini wa thi ya kiroho tondu umenye ithio ri tareke njire murori haha Ngai ndombaga mundu ona wenda kuwi mwiri wa Saimo Ngai oe roho wa Saimo
oy soul Niguo. ya Saimo Ngai ndoe moyo wa Pastor Sam Niguo. Ngai oy soul ya Pastor Sam na nikio Jesu alituatiriri thii mugatume ando matuike atomo yani thii mugatume matutuikite no thii mutume ando matuike atomo yani thii murehe mioyo nigetha mioyo yo yuke thamakini yambirie kuhuthika thini wa thamakini na Saitani ni oyo guo bare Saimo maite maige Saitani arwaga ni asoro atigire ati soro yaku yothe ri tondu na kire Ngai agacina ni soro ti mwiri Niguo. araikari ni roho Niguo. ithuĩ na ithuĩ rĩ twĩ roho koguo kĩrĩa Ngai akoragwo na bata nakĩo rĩ nĩ cũrũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacokerio maitho make amenye thĩinĩ wa kingdom ya ngoma ũrĩa ũrutaga wĩra andũ nĩ magatuĩka serious na ũthamaki wa Ngai andũ nĩ makahota ku maintain ũthamaki-inĩ ũrĩa marĩ tondũ kĩrĩa Saitani endaga rĩ nĩ tũhingũre mĩrango wahingũra mũrango kumanagia na hau rĩ okaga agekĩra kĩndũ na kumanagia na hau rĩ ekĩra ũndũ ũcio kĩu ekĩra rĩ mũndũ ũcio kĩndũ kĩu rĩ either aninwo nĩkĩo kana gĩkaninwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ kwĩ andũ tugaga atĩrĩrĩ nĩgetha nyambie kuga ũguo tũingĩre topic-inĩ witũ wega mũndũ ũcio roho wa maheni nĩguo ndarĩ ti mũndũ ena maheni ena roho wa maheni mũndũ ũcio nĩ arĩ roho wa maheni ena roho wa ũtharia mũndũ ũcio nĩ arĩ roho wa ũtharia atĩ ahota gũkoma na andũ tũu gũkĩrĩ mũndũ gĩkoma na andũ 10 muthenya umwe agathiĩ na atatũ ona hota gũkorwo gĩtanda kĩmwe muthenya umwe tiwe nĩ roho umenye nĩ roho nĩguo ũramũ empower nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũmĩkacua nĩ wahota kũnyita soul nyingĩ cia andũ nĩguo koguo nĩkĩo tũrenda kwaria ũhoro wa maroho maya tondũ kwĩ mũndũ tugaga mũndũ ũcio rĩ nĩ wa roho wa gĩthemengũ nĩguo mũndũ ũngĩrora irigũ rĩaku ũguo rigwe mundu ungiuga ng'ombe yo ina mukamo kumanagia na hau ng'ombe yo ri iturikange mukamo ucio marima niki kira mwe power niki kira mwe hinya ucio umenye no nginya angikorwo either ni roho wa ngoma kana ni roho mutheru wa Ngai na ndire ciothe tukamenya uguo na twi kanitha-ini Saimo ati niki gitumaga ugie na hinya ni roho mutheru wa Ngai ugwikagira hinya either ko ni roho mutheru wa Ngai kana ni roho wa Saitani niguo iyo no nginya wambe umenye uguo na nikio gitumaga jaria haha mbere ya tuingirite hau muno ri Saitani no akuhuthire kana ni ahuthagira andu niguo ukimenyaga kana utekumenya niguo tu andu ingiri ni mahuthikaga ta agent tuge muno ta diviner anabia maheni ni mahuthikaga ta agent ni ngoma tondu metha-ini wa thamaki-inĩ wa Ngai no marahuthika ta agent nigetha gutigirira atiriri uthamaki wa Ngai ri kana soul cia andu ri ni ciagwa tondu bare ria turwaga haha ri ni soul na ni njugaga haha nigetha Saitani akunyite ri na andu menyerere muno haha no nginya wambe uthinje na ni njiraga andu haha hindi ciothe ugathinja hindi ciothe ugathii kwa munabii wa maheni kana kwa hunjia cio metaga hunjia no tia hunjia ni poster uthii uthinje kumanagia na hau ri ni akunyita niki giatuma Saimo akunyite kindu kia mbere nginya wambe umenye atiriri thakame ri muoyo wa kindu giothe ri ukoragwo thakame-ini muoyo wa kindu giothe ukoragwo thakame-ini koguo thakame yakwa ri nikuo muoyo wakwa uri ti mwiri niguo okwo ni mwiri ni muoyo wa ng'ombe ri muoyo wa ng'ombe ri wi thakame-ini yo nikio utangihota kuoya muoyo koguo na ke Saitani ri no nginya Saimo atigirire ni wathinja niguo niki nigetha kumanagia na hau ri akunyitagira guthinja wathinja ri muoyo waku kumanagia na hau kana kire wathinja ri giiteka thiini wa tiri-ini ri kumanagia na hau ri tiri-ini ucio ri ukambiri maundu maria kwaria ri makambiriria riu kubakwo ni tiri-ini tondu kigongona giothe giakagwo iguru ya tiri niguo koguo no nginya atigire atiriri ni wathinja kumanagia na hau ri ni weheria thakame ya Kristo tondu Ngai already ni athinjire mwana wake ni tondu wa miturire itu kire gitumaga tuture muoyo ri ni tondu wa thakame ria muoyo ihitirwo ni Kristo tondu ithuĩ twagurirwo thakame koguo thiini wa thamaki-inĩ wa Ngai ri kana thiini wa kĩgongona-inĩ kia Ngai ri ni thakame itirwo niguo riu nigetha weherere thakame ĩno ri mapepo mahote gukunyita ri no nginya mamikacua ni wathinja
oko ti uguo mathinje na nikio andu aria mathiaga kwa witchcraft kana kwa ganga no nginya uthinje okay wathinje kumanagia na hauri ni wamba kweheria thakame we separate na thakame ya Jesu na kumanagia na hauri ni waingira thiini wa kingdom yao niguo riu kumanagia na hau niki megwika mekwambĩrĩria gũkwarĩria ciugo mohe thakame ĩyo mandĩke maũndũ marĩa marenda kwandĩka mamĩikie thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩrĩa rĩu thakame ĩrĩa rĩu tondũ ĩ muoyo rĩ mambĩrĩrie kwaria either kana no mandĩke maũndũ nĩ gũkonia thĩinĩ wa Biblia no mandĩke maũndũ moru okorwo kana nĩ mũndũ nginya ũkũrogagwo no nginya mandĩke mũndũ ndakanagĩe mwana mũndũ nĩ akue nĩ cancer mũndũ nĩ arwara mũrimũ wa cukari ũkandĩkwo kumanagia na hau rĩ makambĩrĩria gwĩkĩra thĩinĩ wa kanyũngũ-inĩ karĩa kanyũngũ karĩa rĩ nĩko karĩaragĩrio tondũ hena covenant na hena kĩgongona gĩa thakame na kumanagia na hau kĩgongona-inĩ kĩu rĩ gĩkambĩrĩria rĩu gwĩka maũndũ macio tondũ nĩ mĩario yaririo na nĩkĩo Jesũ amerie atĩrĩrĩ thiĩ mũkahonie andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na kiugo gĩakwa rĩ nĩ mekũhona nĩguo tondũ ũkũhe kĩndũ kĩhinya nĩ ciugo iria ciothe ciaragio nĩ andũ a Ngai na Saitani nĩ oĩ ũguo no nginya arie kiugo mũgarũ na mũtũrĩre waku ka Balamu rĩ Balaki rĩ arakĩra Balamu thondekera igongona mũgwanja nĩgetha kumanagia na hau rĩ hote kũruma ciana cia Isiraeli tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ o kĩgongona gĩothe kĩrĩ gĩa thakame rĩ no nginya kĩgongona rĩrĩa kĩoneka na thakame rĩ no nginya mĩario ĩyo rĩ yarĩrio kĩgongona kĩu rĩ no nginya ĩbuate tondũ nĩ ta rĩrĩ Saimo mbere atũingĩrĩte hau nĩ ta tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda ndĩ mũndũ ndĩrahoyagĩra no mũthĩ Ngai ndahoyagĩra no mũthĩ Ngai nĩ amũhete ciana igĩrĩ atĩ anti yake igire mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akagĩa ciana ona ũrĩa marathimĩtwo rĩ na ũrĩa mena mbeca rĩ tatawe akĩrũgama akiuga atĩrĩ we ndũrĩ hĩndĩ tinda ũgĩtwĩtĩra haha na we gũtirĩ hĩndĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkanyita mwana waku ũguo we ndũgaciara na imagine thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia ũcio rĩ akorire aikarire kĩhiko-inĩ mĩaka 9 atarĩ na mwana nĩ koguo rĩ okire rĩ akĩnjĩra ũhoro wa mĩario ĩrĩa ndamenyire rĩmwe atĩrĩrĩ nĩgetha arie mĩario ĩrĩa rĩ no nginya angĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩramũback nĩguo kĩambararirio gĩa thakame mĩario ĩrĩa yaririo rĩngĩ nĩ mũganga ũrĩa na mĩario ĩrĩa rĩ nĩyo yarekereirio thĩinĩ wa nda ĩrĩa koguo ĩkĩnyita nda ya mũtumia ũrĩa koguo mũtumia ũcio rĩ atarĩ abunjangĩrwo mĩario ĩno rĩ kumanagia na hingo ĩyo rĩ ndakagĩa mwana nĩguo tondũ ũmenye kwĩna kĩgongona gĩa thakame kĩrabak na kumanagia na hau na nĩ njĩraga andũ haha o kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩkĩo Ngai kĩrĩa rĩ arĩ endirie anabii a Baali akĩmera akai kĩgongona kĩanyu harĩa nĩguo na niĩ njake kĩgongona gĩakwa haha tuone nĩ kĩgongona kĩao nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona Elija nĩ amenyaga atĩrĩrĩ o Ngai rĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo nĩguo na okoe kĩndũ Saitani endaga tondũ nĩ mũici wa mĩoyo nĩguo koguo nĩgetha kumanagia na hau atũtigithũkanie na Ngai tũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩake na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote gũtũnyita tondũ tũrĩu gũtura mũndũ rĩ no nginya ekĩre mĩtego akũrehe hakuhĩ nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũhote rĩu gũkũnina na ũguo nĩguo Saitani ekaga akamĩka sure nĩ akweheria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ akweheria kanitha nĩ akweheria thĩinĩ wa wĩtĩkio waku na kumanagia na hau rĩ nĩ ambĩrĩria rĩu gũkũhinyĩrĩria nĩ ambĩrĩria gũkũhũthĩra na tondũ rĩu wĩ thĩinĩ wa gĩterenge gĩake tondũ Samson amwĩkire rĩ ekire Samson rĩ rĩu ekwambia gũkũrutithia mawĩra ekwambia gũgwĩkithia maũndũ tondũ already nĩ anyitire cũrũ yaku ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ aingĩ mũno haha thĩinĩ wa meciria mao na mĩtũrĩre yao rĩ ĩnjera se mũngĩhota kũmenya we meciria maku kana cũrũ yaku nĩ airwo nĩ hĩndĩ ciothe ũgeciria meciria marĩa mothe marĩ nja wa kiugo kĩa Ngai tondũ kĩrĩa Saitani ambaga kũnyita rĩ nĩ meciria maitũ akamanyita na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nĩ wega kũnyitaga meciria mothe mĩgwate nĩgetha matuĩke ngombo ya Kristo meciria mothe rĩ mahote gwathĩkĩra Kristo koguo Saitani ambaga akanyita meciria maku we ũkonaga nĩ kawaida maũndũ mothe rĩ ũrona nĩ kawaida wakĩrĩa kanyita cioneki ciaku maitho maku agagũkũra rĩu we ũgatuĩka gĩtumumu thĩinĩ wa kingdom ya Ngai na tũrarĩria andũ aingĩ mũno mũthĩ nĩ ahonoku Saimo ona njari haha akũrinwo tene tũtiethakaga na akũrinwo tene tondũ akũrinwo tene rĩ nĩ monaga maũndũ twametaga roti atĩ ona nĩ waikaraga ũguo mũndũ ũcio kiugo kĩrĩa ekwaria ma nĩ kĩama no Saitani rĩ nĩ ingĩrie ta Delila agĩkũra andũ maitho
makiroho riu umuthi uguo ri andu makoragwo mari atumumu wonaga maundu mothe ni kawaida no andu ingi nginya umuthi turariria ni itumumu cia kiroho ungiuria mundu haha wirigite kurota ri kiroto gikauma nego tungiuria mundu haha we wirigite kuigua mugambo wa Ngai ri ungiigua mundu haha ungiuria mundu haha hindi ria Ngai erigite gukuhuthira we ugukora hatire niki tondu Saitani ni atukurire maitho maundu maingi ri mekikaga tutekumenya wakirwo ko ni megwitika ri tutikumenya niki taru eka undu gaka ndiraragia nyingire haha nigetha twari uhoro uyu Saimo he magogo marombete State House neguo na magogo macio mararehe thina muno maromba kwako ni igegene muingi muno State House ginya president we mwenyewe ri akiuga magogo maya ri ni magutumwo neguo no nginya tungimenya atiriri angikorwo ni tukwenda kumenya ri maundu macio ri ti maundu ma kawaida ringi we Saimo ri onaga igogo no ugathondeka atiriri igogo riu ri ni ria kawaida no igogo riu ri rina message ria rehe neguo either ikorwo ni ya Ngai kana ikorwo message iyo ni ya ngoma tungiro thini wa Biblia ri ni tuonaga Ngai akihuthira ndutura o muthuri wa Ngai ginya hindi ya Nuhu ndutura rio yatumirwo mai maho ithiro na kuunja kana mai ni mahoire nigetha yukerehe riboti tondu indo nyingi ginya tuonaga Simon ni kuri riboti iria irehaga tu ginya kuri family turaria igurite ndutu na ndutu icio ri ona ndurona ndutu ati ndutu icio ni rona we Saitani gukonithia ici ni ndutu cia kawaida ici ni ndutu tairia ciarite waceke no ndutu icio ri tu ndutu cia kawaida ndiraria na mundu ungi na ni nguthie imagine aikaraga kundu gwitagwo Kirerecua na imagine aranjirire ati thiini wa kwake kuigurite nda Kirerecua nda ni kicireka riu ndira unjire maundu ma muthemba ucio arokete kanitha-ini Thursday Kirerecua nda ai ati wena ciana ciake akwenja ni na pastor ndaregire guka Tuesday tondu ni ndathire kuma nja ngikora nguire ndekirite nda ngĩigua nginya thithi ngĩigua thoni ndiraikaria ki ndarora nginya ciana ciakwa ikenjwo na bado racikora cinda riu maya nimo maundu maria ndĩrenda kuga atiriri andu a Ngai no nginya tungĩhingũka maitho tondu indo icio ciũkaga na message either ikorwo itumitwo na okwa kindu Saitani ikaga ni gutuma indo cia muthemba ucio muno kindu kia mbere ni yo atiriri we ndugutindanira niguo we indo icio iguka na ihingie mission ciayo na ndugutindanira ni tariri ni togu ndiriga horo wa magogo umenye kindu kia mbere ri magogo ri ni marehaga roho wa kieha roho wa kieha ungimona menye ni mararehe roho wa kieha wa kere ri ni maitho kiritho-ini ne muno ni mahuthikaga ta maitho mauganga matumitwo kana makahuthika na witchcraft nigetha mahote kuperereza ringi thiini wa family na nigetha moke marehe maundu wagatatu igogo ndirirehaga roho wa gikuo maroho ma gikuo na magogo maya marari State House ri he undu maigaga na Saimo ungiro wone ri tutiekire topic ino ritauri ringi na nikio giatuma nyende tumike niguo kuma ingo magogo macio mokari kurageire na ikuo citari cia kawaida tondu magogo maya marehaga maundu matari ma kawaida na andu a Ngai andu aria mahoyaga Ngai no nginya riu andu metikire kuhoya tondu he maundu matari ma kawaida mekuhanika thiini wa State House kana thiini wa bururi witu wa Kenya tondu maundu macio ri mena message iria mararehete niguo undu ucio ngeno roho inegene magogo ni marehaga roho inegene na magogo no kore thiini wa bururi witu kwina inegene kila mundu wothe kwina inegene undu ucio ngeno roho wa confusion ni marehaga gutukanirwo na undu ucio ngeno roho wa githiururi no kore thiini wa bururi witu gutire kundu rathie mena message irarehete ni githiururi gutire kundu bururi uguthie na Saimo andu matangiukira kana andu metikire kuhoya maya ti maundu ma kawaida bururi witu ni gukona moritu maingi muno ni gukona ikuo na ni gukona na confusion nyingi muno na ni gukona roho wa githiururi roho wa tukora gutiri kundu murathie tondu Saitani ni ahuthagira indo ici ta maitho na Ngai atutumagira indo ici andu a Ngai andu aria mahoyaga cita signal nigetha tumenye atiriri kwina maundu meguka thutha ucio niguo na riu kiria andu mekaga Saitani ndetikagira tu na twamona ku State House ona president iga manye musiru gutumo matumitwo andu a Ngai andu ha marahukeri
matiratindanira tondu Saitani arehaga uguo confusion na kiongo kwiraga atiriri haha to mapepo ri thiini wa ndagika igiri ri thiini wa kingdom yao ri no makomekite maundu andu wewe thiini wa thi ya mwiri-ini ri ungimeka na thiko igiri within a second 2 minutes no meke maundu umite Mombatha na magoka na makahingia mission na magacoka makoma umite Mombatha magoka makahingia mission yao na magacoka 2 minutes we ugiuka gukira ri ugeciria horo wa uria meka ri we mwenyewe ri ni mathire tondu kiru kia mbeca Saitani ambaga kanyita meciria manyu inyuothe anyita meciria manyu ri aka na cioneki cianyu ukaga kuona atiriri maundu maya hari niguo no mahanike koguo ugiuka kurealize ri ukamigua na kwi maundu haha nguonete niguo na maundu maya ri ni ndironete kana oko nginya ni kiroto si mundu nginya Saitani ni iyaga iroto kiroto ngi ni kaundu Ngai arenda gukuguriria arenda gomenye ga family yaku kana ga kiko giaku kana ga bũrũri witũ wa Kenya kana kaundu ka mũtũro waku kumanagia na hau ri ugoka kiroto kiu gikaiywo gikariganira ni uronaga na ni wambie kuona he gundu kurotaga no kiroto kiu agahota gukioya agikira nduma akiya tondu ni oya kumanagia na hau ri kiroto kiu wamenya ri ni ukwarahuka na kio Jesu agituma rutwa kiamera atiriri giai na ugi kanyoka niguo na mwage uruta ndutura enda kumura atiriri giai na ugi ta Saitani tondu Saitani ri ahuthagira maundu ma wara oko kwi mundu wi wara ni Saitani ahuthagira tumawara tunini uguo no atume mbia yuke gwaku yuke erekie mission yayo na mbia yo urekio thie niguo no atume mbũmbũĩ yuke ikare gwaku mbũmbũĩ yo mũtũre nayo kũ gwaku ni monitoring spirit iture kumoritaga erekie mission yao nethie no atume nyoka nyoke yuke gwaku yuke erekie mission yayo nethie no atume kĩmbu yuke kirekie mission yayo na kĩmbu kĩu ri uthie niko nigatiriri tondu maitho maitu ri magu no gukome mahinguku semureke ngwire kindu gitari gia kawaida na murore witu haha ni wagu ni kumenya wona kindu gitari gia kawaida uguo haha tondu maroho ri semu umenye indo ta icio ri ndeta kwaria haha ri umenye ni roho muru ukoragwo wikiritwo thiini wacio niko kuni thiini wa Biblia na Saitani ahuthagira indo iria ciothe cithahu he mundu onete oreti uguo indo na kiumbe kia Ngai niko kone thiini ibuku ria Arawi hena indo iria Aisraeli meritwo matikanarĩe tondu indo icio ciothe ciarĩ thahu na indo iria metikĩrĩtio marĩe tondu indo icio citirĩ thahu na nĩkĩo mapepo rĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩothe kĩna thahu kumanagia na hau nĩ moya atĩrĩ kĩndũ gĩkĩ no kĩhote gũkua roho Saimo wagĩrĩirwo nĩ waikara haha mũndũ agĩũka gwaku nĩ mũrogi ugakorwo menyete mundu uyu ni muganga tondu roho ria wi thiini wake ri tiguo roho ria wi thiini waku no umuthi uguo murogi ukaga gwitu agoka tukarianira nake tukanyua nake na murogi ucio ri akahingia mission yake agathie na ndungimenya tondu kire Saitani ekire ri ne atumunyire maitho ma kiroho riu tukoragwo turi atumumu ni kuhembetiri tubihitagiria ni kuhambatiria umuthi maundu maingi ri tumenyaga mekika no ndigwiciria Ngai ombaga mundu nigetha amenyage maundu maingi mekika Ngai ekaga ombaga mundu nigetha amenyage atiriri maundu matanahanika tondu uyu ni roho tondu Saimo kire mundu giuka haha to he andu maigaga ati gush manyoni maundu mamenyaga uhoro wa rogi tugura te ukorwo wina undu uigue magamba keke wina undu tari mwega na ngikorwo gush ri niramenya ri ona nyau itakire ya thumu ndure wigua uguo ona nyau ndire ya thumu tajira tiriri angikorwo gush ni kumenya ri ona nyau imenya ina thumu ri how comes we nduramenya maundu maria marekeka thiini wa thi ya kiroho ni njugaga haha he nguku ya kienyeji na nguku ya broiler na nguku ya broiler ri yaturikie tucui twayo ri ni twaragiria igatura atiri ni ndithu inyu ni murithu inyu nguku ya kienyeji nguku ya kienyeji inyu mutikana ikare mungikona ndagamba mugathi mukehitha no kaguku ga broiler na nguku ya kienyeji
omothe murori witu na Saimo oige kagoko kaburuira haha na oige gakienyeji haha rwigiruke kaburuira no gaguthie gego kagathiete niki tondu gatiathomithirio gatiaririo ithu ni twathomithirio ni Ngai iguru rigie kumenya maroho maya na iguru rigie kurwa bara citu no ithuĩ ri tutuaga maundu maya ni ma kawaida saitani ni aire muonere witu saitani ni anyitire meciria maitu mwecirerie witu akiuia no ithuĩ tweciragia gwetha mbeca niguo ithuĩ tweciragia gutonga ithuĩ tweciragia horo wa kũiywo ni ahunjia kanitha-inĩ no tutirũmbũyagia atĩrĩrĩ maũndũ ma kĩroho ĩno kĩrĩa gĩtũmire Kristo oke-rĩ na mũrori witũ haha rĩ nĩgetha tũgĩe na ũtonga wa kĩroho na kĩrĩa njũkire kwarĩria andũ haha rĩ nĩ kũmamenyithia ũhoro wa ũtonga wa kĩroho tondũ Saimo twagĩa na ũtonga wa kĩroho rĩ kansa nĩ kwehera niguo twagĩa na ũtonga wa kĩroho rĩ mĩrimũ ya cukari rĩ nĩ kwehera na nĩkĩo Saitani ndangĩenda tũgĩe na ũtonga wa kĩroho ekwenda tũtũre tũrĩ athĩni kĩroho nĩgetha kumarĩgie na hau rĩ we mwenyewe rĩ mission ciake rĩ ahote gũcihingia Saimo nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo nĩgetha aganga matũme njũkĩ rĩ no nginya anyite njũkĩ acinjĩthĩnjĩre thakame na kumarĩgie na hau rĩ ahote gũciarĩria tondũ ũmenye kĩrĩa Saitani ahũthagĩra rĩ abataraga tu muoyo wa gũkua kĩndũ apore mwĩrĩ ukue kindu tondu menye ni roho koguo ri nigetha ahote kunyita njuki acitume gwika mau uire baithikirie ene ri kana gwi jude uire mbeca cia muthuri wene ri uria wonaga andu magitumirwo njuki ri njuki icio ciambaga ikanyitwo ni aganga igekirwo ndo ikamba igathinjirwo ta thakame ikaheo thakame ta mweri mugima kumarĩgia na hau rĩ njuki icio nĩ cirĩaragirio na njuki icio ciambĩrĩria kwarĩrio rĩ nĩ irĩiguaga nĩ ikũmenya mwene na kumarĩgia na hau rĩ njuki icio cingĩkerwo thiĩ ũkore Saimo nĩ igathiĩ tondũ mũndũ ũyũ waciarĩria rĩ ũmenye ena roho tondũ tũrire mwĩrĩ nĩ roho ena roho ũrĩkũ wa ngoma koguo nĩkĩ eka nĩ roho wake ekĩra thĩinĩ wa njuki na njuki ĩyo rĩ amĩtũma keno njuki ĩyo rĩ yathiĩ yakora Saimo tondu ni roho alafu rĩ no nginya yambe bindwo na nikio Saitani omekaga cuo nĩ njugire haha atigirire ni wamuhe irio na ũmũthĩ tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo maũndũ marĩa mareka rĩ nĩ kũbindi marabindi mapepo kana nĩ kũmahe maramahe irio nĩgetha kumanagia na hau rĩ makamba kũhũthĩka ona magogota macio ũguo nĩguo mambaga gwĩkwo makamba kũbindwo nĩgetha kumanagia na hau rĩ makahota gũkua roho wa mwene na kumanagia na hau rĩ ũkahota gũtharĩkĩra nĩguo nĩ ta rĩrĩ Saimo na mũrori witũ haha niĩ ndĩ ngui yakwa na nĩ ndĩithagia ngui na ngui yakwa rĩ niĩ nĩ njũĩ na ndiamenyire hingo ĩyo ndambire kũmĩfeed ngĩmĩhe irio kumanagia na hau ndamĩhe irio rĩ ngui ĩyo tũkĩmenyana ũmũthĩ ngĩmĩra rĩa Saimo rĩ nĩ kũrĩa ũguo nĩguo mapepo marutaga wĩra kana thĩinĩ wa kingdom ya nduma nĩguo ĩrutaga wĩra ĩkamba ĩkanyita mbĩa tarĩu ũhĩndĩ rĩ nĩ marĩ ngai yao ya mbĩa anyway mahoyaga kwĩ ahĩndĩ mahoyaga mbĩa kwĩ ahĩndĩ mahoyaga nginya magogo macio koguo nĩ ngai yao makamekĩra maroho tondũ tarĩu ũguo mũthĩ niĩ hoyaga Jesu Kristo ndimũĩ no nĩ ndĩ roho wa Kristo thĩinĩ wakwa kwĩ andũ mahoyaga ngoma matimũĩ kĩrĩa marĩ rĩ nĩ marĩ maroho ma ngoma thĩinĩ wao koguo hĩndĩ ciothe mareka mission ciao rĩ nĩ manyitaga kĩndũ makakĩfeed makakĩrutĩra magongona na kumanagia na hau rĩ makahota gũkĩhũthĩra na nĩkĩo Saitani no ahũthĩre kĩndũ through thakame na nĩkĩo njĩraga andũ haha nĩ rori itũ haha inyuĩ andũ a Ngai tigai kũhiũka gũthĩnja na nĩ njugaga haha ona mũndũ othe mũnabii wothe ũngĩgathiĩ kanitha pastor wothe hũra ina mahiga mũndũ akwĩre Saimo thĩnja ũra na magũrũ thiĩ tondũ nĩkĩ weka nĩ ohota kumanagia na hau wathondeka nĩ kĩgongona wathondeka na kumanagia na hau wathondeka kĩgongona kĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ akona ha kũrũgama na ona ha kũrũgama rĩ mapepo rĩ nĩ magagũcambũrĩra tarĩu rĩ twaria haha rĩ mbere atuigĩte hau nĩgetha njuge ũrĩa ndĩrenda kuga haha rĩ mũnyite rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ta ndibaina rĩ nĩgetha Saimo ũhare rĩ ũtũre ũtwaraga mbeca rĩ no nginya moe mbeca ciaku anabia maheni
moke makwire thĩnja ira kana nĩ mbũri kana nĩ ngũkũ gathĩnja we nĩ ũgatiga thakame umenye thakame ĩrĩa yathĩnjwo nĩ muoyo nĩkĩ mekaga nĩ kwarĩria maragĩria magacoka makoya mbeca ciaku magoka magacitĩria thakame ĩrĩa yahota kũigwo ngirathi-inĩ mbeca ciaku cigwo ngirathi-inĩ ĩna thakame rĩu hĩndĩ ciothe marenda mbeca ciaku-rĩ marĩaragĩrie tondũ kwĩna ota yathondekirwo mbeca-inĩ ciaku-rĩ marĩaragĩria mbeca ciaku wenda ũhare-rĩ ũgacoka kũrĩo tondu already ri ni watigire thakame wina kirikaniro na ugia thakame na nikio tumetaga witchcraft na define kana anavia maheni ri ni kirathi kimwe kia rogi ni kirathi kimwe kia ngoma ni kuria matemenyaga makimenyaga kana matekumenya ni andu a Ngai matamenyaga no ni kirathi kimwe kia ngoma anavia maheni ri ni aganga gutire tofauti ya anavia maheni na aganga me thiini wa thamaki-ini umwe levels ni cio itiganite okay riu ni mahothekaga no hote kwariria Saimo Saimo ni wikarite guku mwana waku ni arware Saimo ndurega guturehe mbeca kiundu ni gigukore na nikio gituma ugu andu makiuga ni ndathire kanitha ngithina na ngigia na mataki ngiambagia kurwaraga njanjie kurwaraga ni oteno wathondekeirwo na kumanagia na hau ri oteno ri nire turaga itagia mbeca ciaku tondu wathire kwa define kwa muganga na igote kumenya undu ucio ungi wa keri ungithie kwa witchcraft na gwake no nginya utware kindu na nikio nginya definer mamekaga sure he kindu watwara ndungithiora uguo eguo ida no magwetie nginya kirato no magwetie nginya nguo no magwetie kindu giothe tondu nigetha magithondekere na nikio tumitaga witchcraft ni kindu gia gucongo na nigetha kumanagia na hau ri makunyitithanie nakio undu ucio ngiri niki gitumaga mathinje nigetha guhota gutoria roho waku tondu wathinja ri roho waku kumanagia na hau ri ni wanyitwo na ni watorio koguo roho waku ri ni ukwambĩrĩria kuhuthika nikio riragwo rehe milioni 1 rehe 200,000 wathi gukomba ugatwara ugathi gukomba no kendi indo ciaku rehe 300,000 ugatwara rehe 400,000 thi ugakombe tondu niki roho waku ri ni wanyitirwo koguo riu eri ugutuika ngombo tondu tugira kiria mahotaga kuwini ri kana kiria menda kuwini ri ni soul si andu riu urionaga Saimo no guku jari ti Saimo meciria ma Saimo ri ni mairo we urionaga Saimo na areta mundu mugima na ti mamu wao amwitaga mama we urionaga Saimo na areta mundu mugima ri dad na wina mbui no roreto uguo na tuari kare aku tondu ki roho waku ri ni wanyitirwo na nikio Saimo ndenda twarie maundu maya tuhote kumenya atiriri Saitani ri ahuthagira maundu maya niki tondu tugira haha kiria ne bara ria aroga nayo ri ni kuwin so tumenye awini so kumanagia na hau ri ni agutoria roho waku Saimo wathie ni kumanagia na hau no agutoria ni agutoria urikaga maundu maria matagirire nikio naga nginya andu ingi umuthi ugu nginya maigete irabu nigetha mahote ku insult cia andu no nginya ringi athie thiini wa witchcraft kana kwa define acio ekirwo magongona urionaga mundu ucio ni ahotire kuini mundu ucio ugeciria atiriri ni Ngai urutaga wira ati ni Ngai wanyitithanirie Saimo na mama uria mukuru ni divine uge ni divine connection ni divine connection ni muhunjia witu ahuthikire no ndu atiriri mugango ucio waku ri kiria ahuthirire ni maroho maya manduma gukunyitithania na mundu ucio nigetha coro yake ri kumanagia na hau ri eyo undu ucio ngiri no nginya gukona spiritual connection okay toguo no nginya anyitithanie riu roho waku niguo na nikio kio kiaga ikiugite atiriri ni nganyitithanie ciana na roho na maroho ma maithe tondu ni gukoragwo na spiritual connection niguo tagu muthe Saimo ni ngienda mbeca ciaku ndingiciaga ni nguhota kunyita mbeca ciaku thiini wa thi ya kiroho kuringana na magongona maria andu acio mekaga ni mahotaga kunyita mbeca ciaku angienda muthuri waku na ikuigua nginya andu acio definer ati mundu ucio ni araire muthuri wa ng'ania na arakoma nake definer ucio ni araire mundu wa ng'ania tondu tugire definer ni party imwe ya rogi ni mahotaga gu connect kuringana magongona maria mekuruta ohotairie na mekwambararia ri ni mahotaga kunyita andu nacio koguo ri enda Saimo uka akamunyita no ni kianyita ni coro yake no wa muteithirie kunyita coro iyo ni Saitani
niko kumana gina haure no ateithia kuruta wira ni saitani we urugaga ni ngai no uramuteithia kuruta wira ni saitani na niko nginya ciema nyingi kana maundu maingi maheanikaga no nginya riri Saimo andu mahinguke maitho mamuri atiriri niki kihanikaga niki githiaga na mbere umuthe ngwenda turore riri ni hende tuingira thiini wa topic ini itu uhoro wa roho wa scorpion. Okay. Scorpion roho wa kangauru nigetha tucothirie maroho maigana na hau nigetha turore mahuthikaga atia. Okay. Ndenda kwaria uhoro wa roho wa kangauru. Roho wa kangauru. No ngithoma thiini ibuku ria thomera tu Saimo thomera tu thiini wa Luka 10:19. Luke 10:18. Luke 10:18. 19. Iraiga atia atiriri nindimuhete wathani nigetha mukinyagiririe nyamu cia thi ona tungauru ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe wa thu itu na gutiri kindu gikamwika uru ona ati ni Jesu arera arutwo atiriri nindimuhete authority ya kunyitaga nyoka ciothe wa keriri wa kurangiriria tungauru na akaiga atiriri hau na gutire thu yanyu ikamwika atia kana atia kindu kia mbere njugire haha no nginya menya atiriri Jesu akiheana hinya uyu ri ni amenyaga atiriri thiini wa thiri turatura ri ni kuri scorpion niguo ni kuri nyoka ihuthikaga na saitani ri ni urahanio na tuindo tutu twothe ni urahanio na ni urahananio na scorpion ni urahananio na nyoka na kigati ni murirangagiriria tungauru tu enda kura mundu atiriri we Saimo nduri wa kuhotwo ni uchawi we Saimo nduri wa gutorio ni saitani we nduri wa gutorio ni mirimo we nduri wa gutorio ni mathiri ni nguhete hinya na wathani na nikio saitani kiriekaga kindu kia mbere no nginya ombe oke akondure abeherie hinya uria Ngai ekirite thiini waku niwe wina hinya nigetha abe arehe maundu uhingure murango na kumana gina hu ahingura murango ri ahote kundure hinya uria Ngai ekirite thiini waku nigetha ahote gugutoria tondu ni uria atiriri moko maku ti makwaida niguo moko maku ni makunyita nyoka kareke njire mundu ratwirore haha ino Saimo ngigakura nginya nyoka gwaku nyumba wone nyoka ino ti ya kawaida ariria nyoka iyo niguo ni kaigua tondu iyo ti nyoka ucio ni muthoni nyoka. Okay. Ungigakora kangauru gwaku gitanda kairie tondu kau ti kangauru kau ni mbugua kangauru niguo ndenda kuate ni roho okuirwo kana ni kangauru gakuirwo ni roho thiini wa kangauru no kangauru ri gatiri na thina no roho cio niguo wingirire spirit ya scorpion ri ni roho wa wilderness. Na Saimo ya mundu wiregete kunjira ati acemania na scorpion gwakio riri na makoretwo hindi kuhiki ono ngona scorpion thiini wa mugunda waku menya nyamu iria ri yukite na gitumi tondu okohe kindu demons cihuthagira ni maroho maya turari uhoro wa scorpion ni tukori uhoro wa nyoka ni tukori uhoro wa bear ni tukori uhoro wa spider ni tureragia uhoro wa kindu na tukamenya atiriri kindu giki ri kihuthikaga atia na kihuthikaga nikio nikio ndira twambiririe uhoro wa scorpion tucokerio maundu maya mangi scorpion ri ni ugwati munene muno yonanagia ni roho wa ugwati kana kwi ugwati uroka ono ngina scorpion thiini wa family yaku na ti wilderness tondu kindu kia mbere scorpion Saimo ri yonekaga kundu jangwa niguo ni roho wa jangwa niguo koguo scorpion ri ungimiona gwaku kindu kia mbere ri irehaga roho wa jangwa no ukore kumanagia na hau urahitukira weru-ini okwo tiwe family yaku ni kuhitukira weru-ini ona na undu ucio ngi ni roho wa ruo nikio tugaga cancer ni spirit ya scorpion. Okay. Cancer roho wa cancer ni spirit ya scorpion nikio ngiigaga atiriri ni ndimuhete hinya na wathani ucio Jesu thii mukakinyangiririe tungauru tondu cancer ni roho wa ruo na ndigakwo ni thiini wa Biblia tugithii ngoni mundu uri warorire cancer na arorire niki thiini wa Biblia next time make sure kajuri uguo riu ngwenda kuga atiri ni roho wa ruo ungiona kangauru gwaku ka scorpion turari uhoro wa ruo no muthe ndiraririe ndu ingi muno Saimo tondu no kwage gukorwo ndwakonire
no thiini wa thi ya kiroho ri Saitani ni agutumeire roho wa kang'aurũ uturaga na maruo ma mwiri mirimo thiini wa family mirimo ya ihiko yani mirimo ya maundu maingi muno roho wothe kaundu gothe karatuma thiini wa muturo waku ukona maruo ni roho wa scorpion na undu ucio ngi roho wa torture ni gutocha ni tagukuherithia riu na ni gukuherithia ni ihera inene muno ni ihera ria ruo na iko atuma njuge ohoro wa cancer ni spirit ya scorpion na ndore muhoyagira andu na ri turahoya mirimu ya cancer no nginya nyambaga kurwa na roho wa scorpion kwa sababu lazima ujue ya kwamba ni roho riku tondu ndungihota kuingata ngoma utamenyete ni roho wa muthemba uriku tondu ngoma itingithii ugu no ungimikurana umenye wewe spirit ya scorpion no nginya yehere thiini wa mundu ucio no ngenda gwika atiri sai mutathomera thiini tu wa 1 King 12 athamaki athamaki wa 1 King 12:11 1 King Old Testament 1 King 11 1 King 12 about 1 King 12:11 ikauga riri na riri kuona ati baba aramwikirite muti wa ngingo murituri nie ni kurituhia ngumurituhiria muti ucio wa ngingo baba aramuhuraga na iboko na nie ndirimurumithagia ing'auru nake Jeroboamu na andu acio othe magigicoka he Rehoboamu muthenya wa gatatu ota uria muthenya oigite gwikwo riria oigire atiri ni mugacoka guka kuri nie mithenya itatu yathira nake muthamaki agigicokeria andu acio uhoro ehite muno agitiga kirira kiria ahetwo ni athuri agikirega akĩarĩria andũ acio athingatĩte kĩrĩra kĩa anake akiuga atĩrĩ watho ũrĩa baba aramwathaga nĩ ũramũritũhĩire tarĩ mũtĩ wa ngingo mũritũ no rĩrĩ niĩ nĩ kũritũhia kũmũritũhĩria mũtĩ ũcio wanyu wa ngingo makĩria ningĩ baba aramũhũraga na iboko no niĩ ndĩrĩmũrũmithagia tũng'aurũ nĩ mũndũ etagwo Rehoboamu nĩ tũĩ rũgano rũrũ wega nĩ ũndũ wa matha nĩguo kiugo kĩngĩ kiugaga ũrĩa we mwenyewe arĩ mwanake mũnini mũno na ũrĩa we mwenyewe atuĩkire mũthamaki na kiugo kĩngĩ gĩkaiga atĩrĩrĩ ũrĩa atarirwo nĩ anake akĩrwo atĩrĩrĩ athuri a Jeroboamu makĩmũkora makĩmwĩra aca rĩu iherithia rĩrĩ yani kana mũrigo ũrĩa tũritũhĩirie rĩ mũrigo ũyũ nĩ mũritũ mũno akĩmwĩra aca nĩ kuongerera nguongerera baba wanyu rĩ niĩ ndĩmũrũmithagia tũng'aurũ na kĩo ndĩiga atĩrĩ spirit ya tũng'aurũ rĩ ĩno twamĩta Rehoboam spirit nĩ roho wa torture roho wa maruo roho wa kũhinyĩrĩrio roho wa tũng'aurũ roho wa kũgiĩka roho guo mwenye wa kũigua atĩ we wĩ mũhinyĩrĩrie na okorwo he kĩndũ Saitani ekaga nĩ kũmĩka sure nĩ arehe nginya roho wa gũtũhinyĩrĩria ndĩona mĩrimũ nĩ roho wa kang'aurũ Saimo ũkĩigua atĩ nĩ wahinyĩrĩrio na nĩ wende kuma ũndũ-inĩ ũcio no ũgakora atĩrĩrĩ kwĩna kĩroho gĩa spirit gĩkĩ kĩa Rehoboamu thĩinĩ wa family-inĩ gĩaku gĩa gũkũritũhĩria maũndũ wageria maũndũ mothe ũgakora maũndũ maku mothe rĩ nĩ maritũhu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bitterness spirit ya scorpion nĩ irehaga bitterness ona ũngĩona scorpion gwaku kana thĩinĩ wa family kana ũrota na scorpion ona ndore marotaga na scorpion na ndonete mũndũ arotete haha scorpion nĩ ĩrũmagĩrĩra maũndũ maya tũraria haha manana bitterness pain na nĩ hũthagĩra na maita maingĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra torture ona ũngĩmĩona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto kuonania kwĩna torture kwĩna maũndũ kwĩna bitterness ĩgũka thĩinĩ wa family nĩkĩo wagwo nĩ gwĩka nĩ kwarahũka kumanagia na hau na kũhoya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ roho wa scorpion rĩ kana hinya wa scorpion rĩ ũkoragwo mũting'oe nĩkĩ gĩatũma ini to nĩkwo gũthecaga nako nĩkwo ĩgũthecaga nako nĩkĩo ndaiga nĩ pain nĩguo nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo gĩting'o-inĩ Simon nĩ ũkambĩrĩria kaũndũ ũrakambĩrĩirie wega mũno ũgĩũka kũrĩkĩrĩria marigĩrĩrio-inĩ maku rĩ ũgathecwo
na geting'oe Niguo. no wakire nyumba mbere ya umeikarite ri spirit ya scorpion ri Niguo. o rarikia gwaka nyumba ri igagutheca na geting'oe ukarwara cancer ugatiga nyumba yaku Niguo. na ndiraria andu ingi umuthi uguo maratharikirwo na geting'oe ni mambagiriria wega Niguo. thiini wa miturire yao no marigiririo-ini mao ri marekagiriria na ruo ruingi muno Niguo. ndiraria andu umuthi mathecetwo ni maundu kwina roho wa scorpion wa macamburiire kiugo kia Ngai kiugite atiriri ndagiriirwo ni gukinya ndamwe hinya wa gukinyangiriria tung'auru twothe Niguo. simo cancer ndiagiriirwo ni gututoria imagine mundu ungi ndirahoire akinjira uria ndagitari amwira na ndari Kenya tukihoya ngimura mwathani ni ucio no ho scorpion ndakwetwo ngiandika topic ino atiriri na cancer njira Ngai esa apana o ni roho wa gutucamburiira hindi ria twarera ciana tugakorwo na maruo hindi ria twarera ciana rĩrĩa twathũkũma mbeca twacicokanĩrĩria ũkaigua kumanĩrĩria na hau atĩrĩ atĩ nĩ warwara cancer ũũ nĩ roho wa scorpion na ngĩmĩra roho ũcio wa scorpion nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũmũthĩ ũguo tũraria nawe ũguo ndĩramũhũ arathire arahũrĩire thimũ ranjĩra agĩcoka rita rĩa kerĩ arerirwo ndarĩ na mũrimũ ta ũcio sĩimũ ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo tũngĩtĩkanĩria ũmũthĩ ũguo maragiĩka umuthi uguo saitani etereire umuthi uguo akimanyitithania roho wa scorpion saimo ati mwisho warikia kurera ciana mamba maciana icio saitani akagutheca na haria thutha na kamuthia ciana cia kuigathie njohi-ini ciana cia kuigathie bangi-ini ciana cia kuigathie maundu-ini matagirire tondu ni kuri na roho wa scorpion wa tocha waingirie thiini waku roho wa bitterness roho wa maru waingirie thiini waku saitani agigutheca na giting'oe na no kiugo kia Ngai kiugite ithuĩ tutire giting'oe ithuĩ twi kiongo simo nginya andu a Ngai mamenye ku deal na giting'oe simo kiambiririe kaundu gothe ambiririe na Ngai na kaundu kau gothe ukariki na Ngai tondu saitani netikagira kiambiririe gukora kiambiririe kiega no ugakora atiriri haria marigiririo-ini ri ni mwega muno na ndiraria andu ingi umuthi kiria kimathecete ri ni marigiririo-ini mao ni mambiririe miturire yao wega ni mambiririe kihiko kiao wega ni mambiririe thukuru wega no kurigiriria kwao ri ni mathecirwo muico-ini ni spirit ya scorpion koguo no nginya andu marahoke mamenye spirit ya scorpion uria rutaga wira na nigetha mahote kumikinyangiriria njiraga andu atiriri maguru maku we Simon nawe arageria maguru maku ti maguru ma kawaida maguru maku maihurite hinya wa Ngai moko maku Simon okira ariria moko maku kiugo kia Ngai kiga ni tukanyita nyoka ni tigatwihio na atia ira moko maku atiriri we moko makwa ri we moko makwa wina hinya wa Ngai we maguru makwa ri wina hinya wa Ngai maguru makwa ti makorwa arthritis moko makwa ti makorwara moko maya ri mari na ministry iria Ngai ekirite thiini wamo Temani kia Ngai kiugite atiriri ni mukaigirira arwaru moko na ni makahona ni kunania atiriri Simon na murori witu moko maria Ngai atuhete ri moko maya ti moko ma kawaida na niko saitani amekaga cua no watunya mundu na moko mau no waruta ihu ugekirumi na moko mau nigetha uthukie kirikaniro kiria Ngai athondekete na maitho na moko maku niguo no wathie kwago nigetha kuma na hau ri saitani ahote kunyita maguru maku na meherie thiini wa ministry-ini iria magirwo no gukoroho tondu maguru-ini maku ri ni magukinyangiriria tung'auru maguru maku ri ni magukinyangiriria wachawi maguru maku ri ni magukinyangiriria waganga Saimo gigoka kumenya uhoro wa ministry no ri ndaigagira gwitu kwanyiru mucie we gwitu mucie maguru makwa ndaithi na ku mugunda ri makaumba hatari kindu ngakora ati ni ndauba maguru niguo na kwi andu nginya maubaga mokoro uguo ngakora moko ati ona ni ati ahura nguo auba moko niguo no nginya ngikora atiriri Saimo moko maku mena kirikaniro githondeketwo ni ngoma kirikaniro gitari kiega na no uguo kumaragirio kamera atiri moko maya makwa ni makunyitaga ngoma moko maya makwa ni makunyita mithaiga moko maya makwa ni makunyita chawi na nikyo njugire ona nyoke ngikoka gwaku nyumba miaririe mirewe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakunyita migwate ndagutuma kuri ucio gugutumite no thio mwire atiriri uria ukite gwika guku ri uthie wike na kuu thiini wa ritwa ria Jesu possess impossible
woka scorpion ri gwaku uriri mere scorpion ya kurehe maruo ri thiini wa kiiko gya kwari na thiini wa sex ya kwari we scorpion ri ni ndakunyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu uri gukite gwikari ucio gugutumite ri thio geke guo na weka guo Saimo ri ugukora kumanagia na hau ri ni wahota gutoria no niki gitumaga tutorio tondu maita maingi tona maundu maya ri Saitani ni oyatire tutitindanagira Saimo ni ndakwe gwitu ni gukaga thuraku igoka thuraku nyingi muno na ciukaga thaa 6 cio toro cio tuku hindi ya twakoma ri twina ciana ri urigua thuraku igikuria njuiri warora guku ruthingo iguru ri kuhana kwa kuihuire iragamba na ni mukuona toro ko ithieti mukire mwamberie gucicina mukoya matangari mukoya mukacicina mukoya maguta matawa mugaita cumbi niguo irithie thaa 11 cia kiroko mutegukoma roho wa maruo na ni njugaga haha Saimo ungiona Saitani akihuthira thuraku nginya gwaku niguo umenye kwina maroho ma maruo Saitani ararekereria thiini wa mutoro waku na one day Ngai akenjira ici thuraku mwaura ici thuraku ti thuraku cia kawaida ni hau no ndonire kiama kia Ngai kia mbere kuringa thuraku ciurite nyumba riu ingo ciurite nginya kunja hingo nyumite mahoya nginya nja yani iramuingata kugutiri kundu mwena thayu niguo nginya nje kuihurite kuu nginya ciana mutigi yani no murire ni undu wa thuraku niguo Ngai akenjira oya moko maku mora ti moko ma kawaida thio igirire thuraku moko na kumanagira hu thuraku icio ni iguthie eno we Ngai ahutherire Saimo gucokaniria thuraku turundo na no ni ciguaga ndaigagira moko guo mako guo thuraku ikomba ikana kamubira ndahoti gucokaniria tumivira tuingi twa thuraku no tumivira tuingi twa thuraku ngicoka ngicira tiriri riu nyune ndamenye nyu mutire thuraku cia kawaida riu ndi ndamutuma thiini wa ritwa ria Jesu uria kumutumite muthie ku no ria mugikite gwika gukuri muthie mugeke gwake na ngimira ni ndamucokia ni ndamutuma riu kuri ucio kumutumite niguo thuraku icio ciathire kou cioragire mburi ta ithatu tondu ciarorire raini uguo thuraku iria igithie na raini cikiria mburi icio ikiuraga niguo tondu ndenda kuga atiriri Saitani ni ahuthagira indo ici Saimo tareke njuri haha na niguga haha roho wa mbea na ni ndeigire haha mbea ndiriaga nguo no ngikona mbea ikiria nguo menya nguo iyo yari ha na mbea iyo umenye ti mbea niki gitumaga mbea irie nguo kindu kia mbere ri indo icio ni itumagwo Saimo tau kwi andu manuraga nguo kwi andu mbea manuraga nguo cia andu magatwara kwa ganga tau he kimona gia gwitu kirega kunyitwo kianurite nginya cia cibu utuko manika kirenda gutuika cibu asa nguo ici mwahura nguo tukuri ugakora nguo yaku ri ni yanurirwo thutha wa wiki igiri ri ugacoka ukamiona na ni njugaga haha ungiona nguo yaku kana kiratu giaku kiiywo kumanagia na hau kiratu kiu kingigacoka ndukanekire kiratu kiu tondu kwi magongona na irikaniro ciathi guthondekerwo he mundu iregete gute makobo makairo gwake gambut ore mundu arutaga iratu agacitiga nja makobo mau magathie riria macokire ri okire akimekira agekora kimwe hakuhe na kiugo kumanagia na hau ubire masteke au bire masa ndire kuatiriri ona mbea ungiona ciaria nguo tiga gutinda ukioya mbea iyo nguo iyo ati uthio mitware gwa bundi ati wikire iraka iyo nguo te tondu nguo iyo kumanagia na hau ri no ikorwo yathondekirwo kirikaniro kumanagia na hau niki gitumaga mbea ihuthike kindu kia mbere ri ni guthahia ground tondu tuge indo ici ciothe ihuthikaga nginya scorpion nginya thuraku icia no nginya ciambe ithahie tiri negetha ciathahia tiri ri maroho ri mone kundu gwa kurugama na negetha kumanagia na hau ri mathie mahote gugutoria na nikio njiraga andu hana ndacokera haha guthinja tiri-ini kana gwika magongona macio tondu ukageria kana riu o ta icio ri igwikitwo ni ikurutirwo tiri-ini ucio ri riria woka ningi wacithinjira ri wero thinja mburi thinja nguku kuu gwaku ni nabia maheni kana ganga niki weka ni maroho mare uribaibaga riu ukamokeria kumanagia na hau ri magathondeka kirikaniro kiria riu megukuhinyiriria maita meri matatu
nikio andu aria mathinjaga handu hondu ucio thire uhoreraga gwa kahinda ugacoka na hinya muingi muno tondu ngoma icio ri ni ciahotire gwikirwo hinya ni thakame iria waitire hau riu mbia yukaga uguo no ngiona nginya mbia ndigira haha mbia ndiriaga moko kana mbia ndiriaga maguru ukorage urirwo ni mbia moko na maguru ati hena thina umuthi angikowe hau na nuraje ndorera na wi murie moko maku ni mbia tengera thie deliverance na ihenya muno aikoretwo maguru kumanagia na hau tengera thi kwa muhunjia niketha kumanagia na hau wiko deliverance niki ndioka guthomithia uhoro wa ciara ithano o kiara ri nikiri uria kiugaga ici cia moko ciara icio ngai ndatuhete ithano itari na gitumi kiugite giki nikio kiara kiria gia kirore na giki nikio kiara kiria gia tonga na andu ingi muno mariagwo ni mbia moko mariagwo kiara giki gia gucokaniria indo giki nikio gia gucokeria indo giki ni wewe koguo waria ri kiaria ri identity yaku kumanagia na hau ri ni athie tondu ni thumbnail iyo ni thumbnail thumb ni yakuhura kirore ni ikira kirore koguo niki giekwo kirore giaku na mutoro waku identity yaku ni athie niki gitumaga ri maguru ni riago ciara tondu o maguru ni nduka ni ndakufundithia hinya wa maguru uria twari haha uria Jesu ria arutwo atiriri ni ndamwe hinya wa gukinyangiriria tung'auru koguo kindu kia mbere hinya waku omwe wa possess o rimwe ni wathie he kuruta ka possess ni ugathie America no ndukahota go possess America ni ugoka Nairobi no ukainuka kwanyu tare moko matheri tondu kindu kia mbere hinya waku wa maguru ni waigwo umuthi ndari andu ingi umuthi uguo hinya wao wa maguru hinya uria ngai ekirite thiini wao ni wathire hinya wao wa moko ni wathire simu kiugo kia ngai kiugite inyu ni mugakombera ndurire nyingi no inyuiri mutikamakomba no saite ni mekaga sua mbea ni cioka ni ciaria moko nigetha kumanagia na hau ri hinya waku wa moko ri ugathie umuthi ni andu igana turariria haha na mawira ma moko mao ni maruta mawira ma moko mao no mawira ma moko mao ri matinge mateithia moko mao matire thiini wa thi ya kiroho ri tareke njuge haha Saimo wone kiria moko mayari yari ki moko no thiini wa thi ya kiroho ri moko maku nduri irore ciaku nduri tondu maundu maya nikio ndenda tuingire thiini wa thi ya kiroho yari moko yari maguru thiini wa thi ya kiroho maguru mako possess moko mako maria marathimagwo nduri na nikio Saitani ona kiria kaga Simon na nigwende kuga haha nikio gitumaga maita maingi nigetha hote gukunyita kana hote kunyita wira wa moko maku no nginya either akuhe mbeca ndutire magongona mbeca itwaritwo kwago utware mbeca kwa difaina nigetha kumanagia na hau ri ahote guthukia wira wa moko maku no nginya ethe ko thiini wa thi ya kiroho ri wina moko kana nduri haria nduri koguo ri moko maku ri marahuthirwo na njira ingi ni Saitani nginya andu aria maratwirore haha to ni matwiroragira andu a devil worshiper na andu a Illuminati na ki mahotaga kuiya moko ma mundu uguo no mune mbeca ciake kumanagia na hau wa mune mbeca kumanagia na hau muturire waku uharagane Simon ndakwirira mbeca cia kuruma moko na mbeca cia kuruma moko na ti mbeca ati niki tondu mbeca ni roho mbeca icio ri tawe andu marithagia twari haha he andu marithagia tunyamu twetagwo tunyuri ri ni tunyamu tunyuru ri ni tunyamu tukoo tuhana thungura na tuthungura na ni turiagwo tuhana tari na twi mahwa tuthaka muno na kangioka haha ndire twarega muno ria githungu na ngwiciria erori itu ni matui na gatuika gakanyamu kau ri ni kahotaga kuiya mbeca na ni manika iyaga toingirithie kanyuri guku ri no kahota guka gwaku na goke kaiye mbeca no otuegie muno andu aria marithagia tunyamu tuu ri agangari ni marithagia tunyamu tuu muno tondu ni matutumaga na roho wa kuiya gagoka gwa Saimo gakaiya mbeca na gakarehe gwake riu thiini wa thi ya kiroho ri tuhuthikaga uguo he mundu aguri gukona indo no indo ciake ri ciairwo ni ngoma wira wa moko make mbia gioka tu no mbia ikire moko na twagwa tiriri ni cucu ati mbia ri ihuhaga kahora ore ndu gutwaragwo ndungigwe gikuruma ge kihuhaga ati kiruma kuhuhaga karigo ka enjugi ati ni maheni ni maroho tondu umenye we thi ndukomire wiingirie thiini wa thi ya kiroho
na maita maingi koja mundu ikuriaga nginya ukona no uma thakame na ati nduna igua ndungihota kuigua tondu ni maroho tondu njugire haha maundu maria mekagwo ni demons thiini wa second imwe ri no hote gwika maundu maria ungika we na muthenya umwe tondu mundu ni roho kogu aigira thiini wa thi ya kiroho ni gwika ni tarire Saimo tori haha na murori witu haha magician magician aria tonaga na maita maingi ati ni ahotaga ati ni kuria mwaki na kumanagia na hau ati akame itumbe makoragwo thukuru ni mameithagia andu itumbe ni acinire maratathi matuika mugate ni athondeka mbeca na maratathi atwiraga hei turatathi thukuru no na we nduthi uthonde we wina mbia no roka mau magician nduthi uthondeke mbia riu ndenda gukuria tiriri no we ndonaga ni mbeca ciama we ndori tiriri we koguo ri makoragwo nacio we ndona makoragwo nacio no niki kiagiragia wone ni ngucire kiroho ndo ni mari kiroho ne kodi akwa tiriri uguo niguo demons kana maroho marutaga wira ni agoka aige kindu haha agicenjanie thiini wa second imwe maitho maku kumaragia na hau agukure maitho maku agwikire ki confusion na kumaragia na hau ahota kuigira kindu haha na ndonona tondu Ngai endaga to paritagi na maitho ma kiroho Ngai ndo baga mundu nigetha oparitagi na maitho maya Ngai obaga mundu ahote ku operate na maitho ma kiroho na nikio aganga wachawi andu devil worshiper ni mahotaga kuhingura maitho mao ma kiroho gukira andu a Ngai uria tuhinguraga maitho ma kiroho tau hekeire tu na maroho ni magaithanagio hekeire tu ndari kuhoera na thaici ni mutumia gathire thukuru andu aya mokaga acio metagwo professor magioka makimera ni mekumahe iheo na kumaragia na hau makimahe iheo akiro ni mekumuhe talent iyo we ni uri tuaga nyau we nawe ni uri tuaga nyoka we nawe ni uri tuaga ni uri ringaga ciama riu kainde tukau kaheirwo roho na kigaithirio roho wa kuringa ciama na iko njuga ati mathire gakineo ngirathi uria gatwiraga gagitinia guoko gwako gakiro gatige thakameo kamekire ngirathi koguo gatigire thakame yako mathie kuria ri kaire tukambire kuringa ciama ona ni kaningire kiama kariaga mbembe gakaria mbembe kendaga mbembe ithano gakiendaga inya nyima gakaria mbembe kamwe mbembe mucakwa mugima asa tubebe tutano tuthana tutano gakaria tubebe tu ukona gakaria thiu gakahinya agageka kanuguo gagacoka gagatumeria gakameria gagacoka gageka uguo gakehutia hau gageka uguo mbemberi ikauma ithano gagacoka gacigirira rohi-ini gagacikia rohi-ini uguo gacoka gakumbacaniria gagacoka gageka uguo mbembe ikora no nyita gagitura ni karinga kiama ningia gwitikia na hingo tuthiite fellowship kwao gagika uguo rita ria keri rita ria gatatu gagika uguo ngimenya no mani ngoma riu na nikandaririo regekirwo alafu kaire tukauri ni karingaga cia matiriri ni mungiahurire nguo kareka kandu mahure nguo kwao nyothe mukahura nguo mikanda uria nguo andu manika mukanda iguru muka manikari nguo icio ciothe ri muikarite ri ikanurwo no matino na mwanuri gagacoka gakwira atiriri thiei mugire kahua-ini benji ya gatandatu nguo cianyu ni citwarirwo na ciathie ciekirwo irima niguo riu ndenda kuga ati na nyu muikarite hau no mutinona maundu macio magekwo ni uthamaki ucio uri kuraruta wira ni mahinya maya turario uhoro wamo no menye Kristo ni atuhete hinya iguru igie mahinya macio Saimo ndinjirigete guthie kuhoera kana no ona haria keno kana kauri goka gagakoyo ni ngoma gagacurio riera-ini nyumba-ini nona nyumba haria gacuritio no inyu mwi hau ri mutirahota gwakinyira na mutirona niki gikoete no kana ri ni kararira gakiuga gateithio no kana ri urona karerete riera-ini na hati haria karugamite ndenda kuga atiriri ni kinyo uriku ucio uraruta wira ucio ni hinya wa mucukani no menya atiri ithio ni muhetwo hinya iguru igie mahinya mothe maduma eno nginya kaitu kau ndakahoya kare ka kuringa kiama ndakahoya kumarigia na hau ndakerire oya mbembe icio ikaringa riu kiama riu thaa icio uguo kageria gwika uguo ri gakaremo
tondu Saimo ndenda kuga uniki maroho ni magaithanagirio Saimo no ume haha wingire kundu kungi na kumanagia na hau maroho maku mathie makuingire na kumanagia na hau ri we wambiririe cooperate na maroho macio ndui we ona ni Saimo no thini wa thi ya kiroho ri ringi wi queen thini wa thi ya kiroho ri wi na level na kumanagia na hau ri ungiaga kumenya uguo ri ugukora no ambie kuhuthika ni urahuthika rita ria muico riria maroho makambiriria gukwariria niguo kamenya already ni uingirite thini wa kingdom yao na kuhota kuma thini wa kingdom yo riu urabatara hinya ungi muingi wa gukuruta thini wa kingdom ino yo andu ingi muthe turaririe mithini wa miturira tondu maroho ni magaithanagirio nikio getuma heane uhoro wa testimony yake iritu kau umuthe ni andu igana uguo Saimo mathire makinyitithania na andu thini wa miturire yao na kumanagia na hau ri menyitithania ri maroho mau kumanagia na hau makimaingira riu ni mapossessetwo ni maroho macio na matiui kana ni moi ni marahuthika ni demons ni moi kana matiui no mothi uguo ri ni kurira mararira Saimo tareke njire haha ngiriki haha njire murori witu haha thini wa kingdom ya dumari ni koragwo raithi muno kuingira tondu njira yao ni huthu muno ni koragwo raithi muno no njira ya Ngai ri ni koragwo ndito muno kuingira thini wa kingdom ya Ngai na guikara uria Ngai we mwenyewe ri arenda tuikare tondu thini wa kingdom ya ngoma ri ni ukunywa njohi ni ukunywa fagi yani maundu maria mothe wikaga ri ni ukumekira ni ugwika tondu kingdom yo ri ni ya ku empower na maundu maria ureka na ithu tuika thini wa kingdom ya Ngai ri Saimo togu ni gukwa turi ahoi muno togu ni kwenda kiugo kia Ngai muno togu ni guthuthuria maundu ta maya maria Saitani ahotaga kuruta wira namo nigetha tuhote guteithia andu a Ngai no tutari twara hoko gutuoka kwaria maundu maya haha nigetha tuhote kuhingura andu maitho tumere uria andu meingiranagia mari maundu no ma muthemba ta ucio hingo yo ri maundu macio ri ni megutura mahinyiriria andu na ndakwira hana ndacokera ringi hata mundu wa Ngai Saimo kundu guothe ngirathie kanitha wigue maundu fani thija maundu fani maundu tutari urigue we mwenyewe tutire na Ngai thini waku thija ruta magongona maya ikona kundu kuu ura na maguru tondu ni kwa ngoma kiugo kia Ngai kiugite atiriri nake Saitani ri ni hananagia na muraika wa theri na gigacoka gikauria atiriri angikorwo Saitani ni kwihanania na muraika wa theri ri arumiriria keri mangikihanania atia koguo ndenda kuga ati maundu maya nigetha andu a Ngai marahuke mamenye uria Saitani arutaga wira na mamenye uria Saitani arutaga wira ri wona mbia wona nyenje wona ngi indo icio ndina kwira ati ucietigire no ni urabatara atiriri tho maku ma kiroho ri makorwo me mahinguku muno matu maku ma kiroho ri makorwo me mahinguku muno nigetha tugerie kuhota guthara andu tumarehe thini wa thamaki wa Ngai tondu kiria gitumite Ngai atuhonokie Saimo ni na muroreri witu we nigetha turehe mioyo thini wa thamaki wa Ngai na ngikwa kindu Saitani ekaga muno ni kuiya mioyo yo thini wa thamaki wa Ngai kumirehe thini wa thamaki wake na makenaga muno imagine ukithoma thini ibuku ria Judges 16 hindi ria Samson manyitire Samson jesi ya Filisti kiugo kia Ngai maikarire nyumba makiambiria guthinjira Ngai yao makimirutira magongona makiambiria kumikenera magicoka makinyita Samson makimwira uko tukenie uko tuinire tondu guo niguo Saitani endaga hindi ciothe atunyite atuikie njera na kumanagia na hau ri marutire Ngai cio magongona kwenye maigire atiriri kwenye hau hangeragia muno maigire atiriri uyu niwe mundu uria ututhinitie bururi mugima na toro uguo ni uragitie andu aitu ta imagine umuthi ni andu igana umuthi ndirariria Saimo ndirariria ahunjia umuthi reke tunjerie ni Samson mundu ni anyitirwo ni ahunjagia horo wa Ngai no Saitani ri akimwoya akimunyita akimukura maitho handu ha kuhunjia horo wa Ngai ahunjagia horo wa nda yake ahunjagia horo wa maundu make we mwenyewe ri gutiri undu atangika nigetha one mbeca no atekumenya atiriri ni uthamaki wa ngoma arathinjira kana ni uthamaki wa ngoma aratumika niguo umuthi ndirahariria andu umuthi uguo maikarite ni Saturday kandi Sunday andu umuthi uguo maikarite nyumba magikenerera ati deal yao ni rahire ni maraninire mundu muna wa Ngai ni maraninire mundu muna wa Ngai ogu niguo Saitani makenagirira no ni uthome hau mundu wothe uthome ni wikuria Judges 16:20 wambiria 23 uria maroho mambiririe ndo Filisti mambiririe gukenerera ni turanyitire Samson yani tondu hindi ciothe maroho maturaga mekaga ribage
na ndiraririe andu umuthi uguo rekei andu a Ngai Saimo tuthomithie maundu maya no ko heke ndungu thomithia ni maundu maya muno nigetha andu a Ngai ri tumahingure maitho andu a Ngai matie kumena andu a Ngai tondu andu mathiete kwa nabia maheni andu mahenetio andu marathie kuganga andu marathie kwa devil worshiper ni tondu thiini wa nyumba ya migate ni kwagire migate umuthi kungikona mugate thiini wa nyumba ya Ngai andu matingithie na guku Uganda andu matingithie na guku kuhenio andu matingitunywo indo ciao no tondu nyumba ya Ngai ingicoka migate andu a Ngai no moke thiini wa andu a Ngai tondu ne njugaga umuthi hana ndarikia haha kuga haha kiria Ngai akagira ti mbeca ciaku ti ngari ciaku ni mioyo iria akagira na ithuĩ Saimo na mwirori witũ haha twĩtĩtwo nigetha turehe mioyo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai mbeca ici nĩ njega no gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ naguo na nĩkĩo tareke ngwĩre ndĩkia haha ona waingĩra kwa ngoma kĩrĩa wendagia kuo nĩ soul yaku wendagia kuo na Saitani nĩ njugaga haha Saitani ndanyitaga mũndũ tarĩ kĩndũ umuthi kwĩ mũndũ ũngĩenda kũingĩra kwa ngoma arege kũingĩra ero ndũkanoke gũkũ we Saitani maingĩ mũno atagetaga ini atagetaga mũhunjia mũndũ wĩna influence mũndũ ũngĩhota kũrehe andũ tani rĩu rĩ ingĩtuĩka mũnabii wa maheni rĩ no hote kũrehe andũ ta 5,000 gwa Saitani koguo nĩkĩ ndeka nĩ soul ciao ndendia rĩu rĩonaga mũhunjia ũcio nĩ atonga no nĩkĩendirie nĩ soul endirie cia andũ kwa ngoma nĩguo rĩu ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ tũratũra thĩinĩ wa thĩ ĩyo ya matukũ-inĩ macio andũ nĩ mahote kũmenya ũrĩa Saitani rutaga wĩra nĩ tũmenya ũrĩa mbĩa irutaga wĩra mbĩa nĩ roho wa mũting'oe roho wa gũgũtũria karigia nĩkĩo mbĩa ĩkoragwo na mũting'oe mũnene tondũ yoka nĩ ĩrehaga roho wa karigia maũndũ maku ũrathiĩte wega kumanagia na hingo ĩyo ũmagacoka thutha roho mbĩa nĩ roho wa thĩna na nĩ roho wa kũukia kahora kahora nĩkĩo mbĩa ĩthiaga ikĩrũmaga kahora kahora ũngĩrora wone ũrĩa ĩkaga kahora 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 yahota kũrĩa kahora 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 ũkoragwo ũrarĩ na mbeca no ũgĩthĩna rĩ ndũkamenya kĩrĩa gĩatũma ũthĩne tondũ kwĩna roho wa mbĩa wokire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku roho mbĩa nĩ roho wa marima wahota gũkorwo kumanagia na hau kwĩna marima ma mbeca marima ma mĩrimũ yoka gwaku tondũ mbĩa nĩ ĩrehaga mĩrimũ ona mĩrimũ mĩingĩ ũrona andũ marwarĩte Saimo mĩrimũ ĩyo ĩrehetwo nĩ mbĩa na nĩkĩo nginya ndagĩtarĩ maigaga mbĩa ĩrehaga mĩrimũ ya gũcũnga te mĩrimũ wa toro tweragwo mũrimũ wa kũrĩa mũno wa kamenja irio tũrwarĩte mũrimũ wa kamenja irio ta mũrimũ wa mbĩa mbĩa nĩ ĩrehaga mĩrimũ thĩinĩ wa family no mũthĩ andũ aingĩ mũno tũratũrĩra angĩkorwo gwaku kwĩna mbĩa na ndũkũhoya ũingĩte roho ũcio kwĩna maũndũ mekũhanĩka thutha ũcio nĩ gũgũka mĩrimũ nĩ gũgũka thĩna nĩ gũgũka roho wa wasiwasi kweja wasiwasi niguo roho wa wasiwasi wahota gũkambia gwaku no ũkore kumanagia na hau roho wa wasiwasi thiro no goreka tũragekaga kwĩhoga hoga guo ũgakwaga gĩkindĩri wasiwasi tondũ wasiwasi roho wa wasiwasi ũrehagwo nĩ mbĩa roho wa gũtukanĩrwo na nĩkĩo tũraria maũndũ maya nĩgetha tũhĩgie andũ nĩ njĩraga haha Saimo anointi nyũmba yaku tiga gwĩtĩkĩra nyũmba yaku ikare mweri mũgima ũtarĩ wa anointi nyũmba yaku anointi kũndũ kũu anointi nginya mũgũnda waku atĩ scorpion atĩ thuraku atĩ huko igwenge nĩ tũgoka kwaria ũhoro wa huko ti mĩgũnda yothe ĩrĩagwo nĩ huko nĩguo kwĩ mĩgũnda ĩtarĩagwo nĩ huko na mĩgũnda yothe ĩkoragwo na irumi ũngĩrathiĩ kũndũ ũkorete kwĩna huko nyingĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio kũihũrĩte irumi nĩguo tondũ indo nyingĩ ciũkaga kũndũ kĩ roho wa kĩũnoha tondũ kĩũnohu nĩkĩo kĩrehagwo nĩ roho wa huko kĩũnohu roho wa huko roho wa kũgucĩria na thĩ roho wa hinga rĩu tũkũria maũndũ maya nĩgetha tũhote kũhingũra andũ a maitho itũ rĩngĩ nĩ tũkaria ũhoro wa mbĩa roho wa nyoni tũrĩa tũigaga haha kanyoni atĩ ũkaga nginya gwaku toro atĩ nyoni ũkaga gwaku nyũmba tũgathongera atĩ nyoni he maũndũ mangĩ ũkũrora wone haha nyoni Saimo kĩndũ gĩothe gĩtarĩ gĩa kawaida na mwĩrori witũ haha kĩrabatara gũkorwo ũguo gĩkora ti ũrage we Ngai atũheire hinya wa gwatha indo ciothe nginya gwatha nginya ngoma tũkamwatha we Saitani wĩ rungu rwa makinya makwa na nĩkĩo njokire kwaria maũndũ maya haha nĩgetha tũhote kuohora andũ na tũmere atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ti tũingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maũndũ macio rĩ nĩmo mohaga andũ ũmũthĩ he mũndũ wa nguo yake yarĩirwo nĩ mbĩa na gũkũ thutha gĩconoko he mũndũ yarĩirwo na gũkũ mbere kumanagia na hau kĩhiko gĩaku gĩgĩthira he mũndũ nguo ciake cia thĩinĩ ciorire na ũkoya ũgekĩra
igithina mbia igithii na mbia na atä nä ciatwarwo irima-inä rä a mbia ta imagine atä å korage atä mbia atä å koya atä mbia ĩgucä tie nguo yaku ĩkamä twara irima nawe å koya nguo ä yo å gekä ra ä yo ti mbia nä njoroge na roho identity yaku nä yekä rwo irima identity yaku kumå å ngä akoya nä yekä rwo irima tå rä waku nä yekä rwo irima mbia nä roho wa nduma tå koka kwaria maå ndå maya mothe nä rehaga nduma thä inä wa må tå ro waku ka nduma nä kä onaga gatigio kotheri-inä å hingå raga å guo na å ndå å cio å ngä nä iyaga kä ruru mbia å må thä ngä hingå ra må rango harä a mbere ya kuonete yone kä ruru gä aku å guo nä yora nä sensaga nä ndicanaga nginya kä ruru kä a må ndå mbere ona å ngä hä tå kä ra harä a hena mbea kä ruru tu nä hotaga kå dicana koguo mbea nä hotaga kå menya nä caimo ingä ra mbea nä hotaga kå menya nä pastor Samuel ingä ra mbea nä hotaga kå menya nä mwana wa pastor Samuel ingä ra tondå nä hotaga kå dicana kä ruru kä andå maundu maya nä maritå na maya njugaga må ndå å ngä hota kå ma understand ä no nä yo tugaga ti ndå mä rä ri ya andå othe nä andå arä a watu wenye wamekoma tondå andå ingä arä a matakomaä te rä nä maugaga mbia no mbia ai huhu no huhu hä ndä ä yo ä ngä nä goka tå karä ria maå ndå macio mothe tondå ta rä u he kä hunjio må hunjia tå koragwo nake arahunjä tie aranjä rire he kå ndå athire kå hoya athi kå hoya rä agä kora nona tå kabati tå tå twa tene agä kora heko gatahingå ragwo akiuga nä kwarenda kahingå rwo na nä kwarehire thä na må no må no no akahingå ra kåmire huhu ithatå na nä cio ciarä no atä harä a ciathire ciagå ire handå mbä rä ra-inä agä tongorio nä roho wa Ngai athi athikå ria akorire marä twa ma ciana cia må ciä å cio na no rä u nä maå ndå maingä må no må no huhu rä nä tå karia ä yo nä yo topic ä rä a tå goka nayo no kä ndå kä a mbere rä nä rehaga roho wa nduma wa kä rä nä thondekaga kä rä kanyo gä a thakame blood covenant wa gatatå rä nä rehaga roho wa hå ra å mwe nä ma no ä rehe ndä rehaga nä ä rehaga roho wa hå ra å mwe wa gatatå rä nä rehaga roho å cio wa gå thiå rå ka handå hamwe tondå ä tå rage thiå rå rå kaga na nä rehaga roho wa gä kuo na he ingä bandå twekä te ndä raiguä te o må hunjia akauga kå ndå aikaraga mburoti rä mburoti ta rä u kå rä a rä ngä å ngä ikara rä må tumia warä kå u thä akoragwo na ndundu rä u ndundu yokaga å tukå kå rä ra makarigagwo ndundu ä no nä ya rä u kana rä nä ko kamerire må thenya å mwe å rä a å ngä thiä kå ria ciana harä na mnasikiaga huku kuna ulu inaongeaga usiku sinakwaga ya mamu rä u nona maå ndå marä a andå menamo å rä cia må ndå å cio ingä te ndundu ä yo hau oro å guo rä the point is tuaga life is spiritual ndirakiuga atä nä ndundu ciothe cihå thä kaga na maå ndå macio ndundu ciothe ndundu å ngä kona ndundu handå no nginya hakorwo na kä rumi ndundu ndä å mbaga handå hatarä kä rumi aca ndundu må tå wothe rombo nä ndundu kana nä heromba no nginya hangä korwo na kä rumi na tuge hakorwo na witchcraft hakorwo na kä gongona kä a witchcraft ona å ngä kamä ona kwanyu no nginya hangä korwo na witchcraft tondå ndundu ndä å mbaga handå hatarä kä rumi nä na niguo ngugaga atä rä rä ona tå kä herie ndundu nä no wonage mbä yo kauga o wona nyenje wona kanyoni ti ciothe but tondå Ngai nä atå hete roho å cio wa gå kå rana rä nona kä ndå gä tarä kä ama kä ndå gä tarä straight rä nä å menyaga ndå bataraga kwä rwo nä guo ta rä u no wone mbä å guo one ta rä kå ndathire wonage mbä ciramå kå rä ra maitho å guo ti å guo kona okire gwitå ndahonokora å guo mbä ndekagä rä rwo irio må tharanage wanjä ra mwatharanaga ndaciaga å guo na igå rå mbä itikarä itiretiga iroka nginya haha atä nona å rä a ngå kå ciåkaga gä cagi ngå kå wekärwo irio ngå kå igoka ciåkaga mbä ta 50 atä no njoire mbä irio å guo na igå rå itikarä o nä mbä mbä icio haya ta rä u ta magogo macio maragå ire kå rä a ona ä gå ka na we nä rona tarä mama å tangä kä ora magogo macio mothe maraumire kå marehaga gä kuo na rä kä rona nginya andå marathire na maä mokire rä eka mathabu mokire rä na orore maå ndå marä a marahanä kä matarä ma kawaida tondå magogo nä marehaga roho wa gä kuo na maå ndå matarä ma kawaida na mokaga kuga guo maingä te mokaga tä kå rä ra koja nä ngakwä ra å horo wa kä gogo kä må ngä gakä magogo merä na magogo maingä rä u marä magogo maingä niguo na nä ngakå he kaågoro kå ka magogo tå tinaga tarä ria wega nä tå karora indo ici na kä rä a gä tå maga ihå thä ke
no ri ongihota kweherithania na indo cia muthemba uyu kindu kia no nginya wirute kwana itiri waku niguo arageria tiri waku tondu tiri uyu turaria sai muhanda ndakuria tiri ni mundu tiri no iguaga na undu wa keriri menya niki kiandikitwo thiini wa tiri waku niki kiandikitwo ku tondu tiri uyu ni wigaga record niguo na record ciothe angiko tiri wana thiro kwaganga ni kuri record yoganga niguo angiko tiri wana tirwo thakame ni kuri record ya ikuo koguo hindi ciothe demons na maroho ni marionaga gwa kurugama tondu maroho marugamaga thiini wa altar niguo na koguo no gukorwo hingo uracambulirwo ni tondu kwina altar thiini wa tiri niguo nituka kurania tiri ha Simon hihi hau ikarite ri niki kiaragia ho niki kiandikitwo okay na nguro ndo ore manyitagwo rekiandiki na hatu ndiki haha nigetha witchcraft makohota ri mandikaga ritwa riaku na ritwa ria ciana ciaku kana ritwa ria okone kihiko marenda guthire rikandikwo na kumaragia na hau rigathire rikarutwo sacrifice rigekirwo magongona rigaitirwo thakame na kumaragia uri magatura mariaragiria koguo kumaragia na hau matikanoga matare mekatia mahingia mission yao matikuaga ngoro gutare gwathi uria kugaga okone kihiko marenda agithire megutura okiroko maragiria maragiria hau nginya undu ucio ugekatia ugathira tondu riu marekereria thiini wa thakameria koguo tondu mena kigongoni kiao marekereria miario iria ri nawe thiini waku gutire kiugo kia Ngai ri thiini waku gutire mundu waria kiugo ri thiini waku gutire kwaria kiugo kia Ngai ri ciugo iria ciao ri no ikuhota ndarikia na haha kiugo kia kiugite thiini kuria First Samuel 1:17 eno nginya hana gutire mahoya hoirwo ni Eli ni authority ria ya thiini wa Eli yari thiini wa Eli niguo amuria thie na thayo na kirio gukite kuhoya ri Ngai akuhe ni ciugo ciaririo Saimo thiini wa mutoro waku ni urabatara mundu wa kwaragia ciugo thiini wa mutoro waku tondu ringi thiini wa ciana ciaku ri ni kuri na cio cia nario thiini wa mutoro waku ri kwina miario ya nario ringi ni aganga kwina miario ya nario ni ya chawi kwina miario ya nario ni ya neandika thiini wa roho waku ti mwiro waku tondu ongererio miario miuru eyandikaga thiini wa roho waku na tugire mundu ni roho koguo ari kakirumi kariki kirumi ri ni miario yothe irekereirio mugaro nawe koguo ikwiyandika ku niki kiarumo ni roho waku niguo koguo urithiaga mwiri waku ni mwega no thiini wa roho waku ri wina kirumi niguo na kirumi giikaraga muoyo miaka 300 guthie miaka 400 koguo kungerio kiurio kiuru kwage mundu ukwaria kiugo kiega thiini wa mutoro waku ciugo njuru cingihe gukira kiugo kiega ciugo njuru ni irerutaga wira thiini wa mutoro waku okay koguo kiario ciugo 10 njuru wagiro ni kwaria ciugo igana njega na kwaririo ciugo igana njega thiini wa mutoro waku tondu thiini wa mundu wa kiroho na niyo soro yaku ni fidetwo yumi okay how do I no ndakinyita thank you muno Pastor Sam ni undu wa muthenya wa muthi na no tuguthii na mbere ukiaria maundu macio nigetha andu aria makuigwa magakiigwa na undu ucio ni kire gitumaga topic iyo ni tumaga muno ngakoragwo ndi alert thiini yo ya kiroho na ni ngucagia mahoya-ini muno tondu ni nyonaga maundu to kawaida na mambo si kawaida tembea ujue kuna mambo ndamwira uguo people don't ignore tiga igokoro muri andu igona no menya andu mutathiaga uguo no tatukanaga na andu woi andu ni mekaga maundu maingi my friend watu wanafanya sarakasi maundu maingi moru anyway ni tugoka kurora maundu macio mothe hindi wengi thengio ni ugutuhoera nigetha tukirikiria no mahe namba yaku ya thimu na nigetha ona andu aria magukenda guka kuria kanitha-ini muthenya wa Sunday kana ni njui riu kuria kanitha-ini ta mukoragwo ku hakuhero muthenya no ni gutariria thiku iria mukoragwo mwikuo na thii na mbere kumuririkania ni turakagira ciana haria kuria kanitha-ini uria witu wa CCI tondu ucio ni kanitha witu ngiambiriria ni ngumwirite kuria gutiri mundu hingagiririo ona ciana ciaku ngiigwa ni cirenda ni urenda gutwara ciana ciaku ku cikarutagwo Sunday school ku you are free to do that kana ni atia na no turathi na mbere ni ndirathi na mbere kumuria especially hindi no ya mbura tonda munirie mbica hindi wengi na thaici ni njui ni mugwikirirwo ndathi hau ndona haria ciana cirathomera kiona ti hego na hanini ona haria utakiui Ngai riu ri ni thi tukirio na ciana tukieherie Ngai tondu riu no ndiendi gukimweheria we mweherie we utamui tweherie riri o Christianity surely no he situation yongithie handu ukore uria haha na wone atiriri haha ni ndaringwo ni ndaringwo ni tha
ona mundu takio ngai akiumaga haga agathie na guku mathare agakora ringi ai uina twana tu ni turabatara ki ruri haha ri andu aria ndirariria haha ni njui ni andu moe maundu maria twaragia na mutibataraga gutinda mugikundio na gaciko ati kunda acha ni munyitaga uguo na ningenaga muno ni inyui na handu hau ri ni turabatara kuruta wira ucio na wira ucio ni witu ithuothe ithui ni Pastor Sam ona Pastor Sam agioka kwaria haha ndararia ati riu eterere tugire harabatara budget ya kindu 100,000 mana ma 60 ndaramwira ati riu kana ndaratu ona tiwe nini ndiramwira ati riu murute 100,000 ma 60 riu Pastor Sam ikarete hau taru last Saturday ni twagire ku record show tondu ari kuhangira maundu macio o rio kuona mbeca icio itiguo no gikiona kiasi kiria wonire ona koroti ciothe uguo ri o kanyamu karia kanini ungikorwo nako ungechipin na gwiciria ona tiga ni mbura no ko tutingireke ona tutingirekire maundu maya haha no ruri the situation venye panaka si pazuri sana na no anakiona ngai no arathia turathimite na mbura uguo ri angikorwo wi hau ni njui ni ukwirorera bica icio kindly na undu wa gitio giakwa na gia Pastor Sam ni atuhunjagiria turuta no nyende twake handu ho twakire twana tu mathi nginya magithomera hau muthenya wa Sunday kana muthenya uria ungi taru marorete kuhinga ringi kwanza hau ni ndiro ni handu hega muno ati tondu turauga turute ciana citu na tucirere na mithiere ya uthingu taru ni reke ngwire Pastor Sam guheka history gakwa ka thutha hanini ithui gwitu ni kwari kanitha every Wednesday na Friday na Sunday rucini ri no nginya tungiacemanirie na taru ni ihoya ria mwathani ndakimenyire kuwira ku ithe witu we uri iguru ritwa ria kurira Jesu agi he basi toga Jesu agikura o akinenehaga o akiendagwo ni ngai ona andu ona ni no ngukura no na maundu macio ri ni ona Bible verse nyingi ndakimomaraizire ndi munini tondu taru tha ici memorize Bible verse ni ona tari undu muhuthu etiguo uguo ri yani muthingi ucio ri tiga ni muthingi ucio ri tutingire haha na tondu nani ni ndareirwo na muthingi ucio ri nikio ingio ya itemi riu ria kwaria na eroreria yaitu no nani kiria gukorwo ndi nakio korwo ni thimiti o korwo ni muthanga kiria ngai akundeithia kana ni cuma no nginya gwika uguo tondu nani ciana cia kwari na ithe tondu angiciakira handu itiguo tondu rucio mwana wakwa ndangiuka hawaingatu guo Pastor Sam ni agutuhe namba yake ya thimu nigetha turikie gwaka twakire ciana icio hau wega na ngai arotuteithia ndikari undu uyu haha ringi no ndirugite ngwaria nginya riria tugatigirira ni harika na njuke ndimwire tondu njukaga na ngamwira ni hararikire uguo mungindeithia twikage kaundu gaka tigacoke haha ringi no ngene muno Pastor Sam ni uguturikiria tuhoere umahe namba ya thimu nundu wa mundu kwenda kwaraniria nawe mundu kwenda gutuma kindu giake uguo nigetha turikia andu hau na ngai wa muya murathime na ndimwire andu aria mutururagia na Pastor Sam tutihoyaga ona ndiri ndoka haha ringi kuga maundu ta macio Pastor Sam okaga haha karutana tukarikia tugathie shughuli citu itiguo uguo riria hagioka kaundu ta kauri tondu nake no araturathima ri neno ru niyo kanitha itu andu aria warageria maandiko maugite atiriri ndiuka ni maandiko kana rwimbo eri na atatu magomanite ni undu wa ritwa itheru ria Jesu magakorwo me ngoro yo ngai hau gatagati-ini kao niyo kanitha so ino ni kanitha tondu twi ngoro imwe na torario horo wa ngai na ngai ha etiguo so ngai amurathime muno amen namba yako ya thimu ni 0727 397608 jokere ringi namba yako ya thimu ni 0727 397608 inywe ngai eguteithia kuruta wira ucio wake na be kuruta Samuel Mwaura Wangari kuruta Samuel Mwaura Wangari tukoragwo kuria moja thiri na Simon ejugaga kanitha ucio ugoiga ti wa Pastor Sam uguo na ucio ni kanitha wa ngai na ni kanitha wa andu othe ni sorry muno kuga uguo ha mitambo-ini umwe ingitua guthie ndigana kanitha ucio ndikia ndu ingikuona iria nie ngurite ndi andu maranjuragia haha pastor niki wahinyerereka uguo Pastor Sam ame change niguo ni tukuaga murigo ungi muritu muno tangioka kuga haha uguo very true ngi ukora nginya we muhunjia no ingira mathire-ini tondu kuite roni rwa sako okay ngaremwo ni kuriha tondu respect mbeca iria nguruta wira tondu nduta wira na moko makwa
niguo na ndiakuite na kanitha na nĩ rũni rwa kanitha ndakuite niwe nigetha njake kanitha ugakora ni rwari makureheka oye na ndukuhenia andu niguo ukio matunyi haha very true nigetha makuhe riu koguo ugakora muhunjia ni kuwa no wahinyĩrĩrĩka niguo no Ngai akĩrĩ omwehokeku amen nĩ oĩ wĩra ũcio nĩ wake tukoragwo harĩa umoja thiri harĩa kwa maĩ wĩ kwa maji twĩkĩenda wa kwa maji police post nĩ ũgũkora kĩbaũ gĩitũ ũngĩũka mũthenya wa Tuesday kuma kĩroko thaa 4 nginya thaa 8 nĩ tũkoragwo na gũtaũra kwa iroto na deliverance kuma thaa 4 nginya thaa 8 hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio wa kerĩ kuma thaa 4 nginya cio tuko nĩ tũkoragwo na kesha ya mahoya kuma thaa 4 nginya cio tuko na nĩ andũ othe angĩkorwo nĩ wendete mahoya kuma thaa 4 cio tuko nginya kĩroko gũkĩe tũraraga kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday tũkoragwo na fellowship mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo na mahoya na deliverance na kuona andũ ĩmwe kwa ĩmwe kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 9 mũthenya wa Friday nĩ tũkoragwo na mahoya kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia ũtukũ na kuma kĩroko kuma thaa 3 nginya thaa 7 nĩ tũkoragwo na main service we ũtarĩ kanitha na no wende gũthoma hamwe na ithuĩ no ũke mũthenya wa Sunday tũthome hamwe kendi mũhoere Jesu mwega na mũthingu nĩ twagũtĩa thengi nĩ tondũ andũ aya aku thengi mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũmba kiugo gĩaku kiugĩte mwathani ũtũhete hinya na wathani na ndekeno Ngai ndanyita mĩgwate mahinya mothe ma nduma mĩrimũ yothe ya cancer mĩrimũ yothe ya cukari mĩrimũ yothe ya gũtũmwo na gwĩtũma nĩ ndaria kuma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekiai andũ a Ngai rekiai mĩĩrĩ ĩno mĩĩrĩ nĩ hekaru ya roho mũtheru wa Ngai twatangatha moko maitũ mwathani ti moko ma kawaida rĩngĩ na ndekeno Ngai twanyita maroho mothe ma kwĩhanania na mbĩa ma kwĩhanania na nyau maroho mothe ma kwĩhanania na nyoka maroho mothe ma kwĩhanania na tũng'aurũ nĩ twamanyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũmarehe rungu rwa makinya maitũ ndandĩkĩra kuma ndekeno Ngai arĩa mohetwo nĩ njohi arĩa mohetwo nĩ ũtharia mũthamaki nĩ wehera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ndekeno Ngai honia bũrũri witũ wa Kenya honia kanitha waku mũtheru ũguo nĩguo mũthamaki ndahoya nĩ ndahoera andũ aku mwathani kũhingũka kwa maitho mao mwathani tũhe maitho ma kĩroho tũhote kuona maũndũ marĩa mũthamaki mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kuma ndagĩkeno Ngai maroho marĩa mothe magiragĩrĩria mũthamaki ũtũhũthĩre nĩ twameheria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maroho mothe ma nganja maroho mothe mũthamaki makwaga kũigua mugambo waku nĩ twameheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndagĩkeno Ngai ndohora mũthamaki aya mohetwo ndohora mũthamaki aya mahinyĩrĩirio nĩ ũthamaki wa nduma aya mahinyĩrĩirio nĩ majini aya mahinyĩrĩirio nĩ ũganga ndatangatha ũganga ũyũ kuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarekerie mũthamaki kĩu ndagĩkeno Ngai nĩ twanyita mĩgwate kĩrĩa gĩothe Ngai gĩkwandĩkĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndamatigithũkania na irumi ciothe cia ndĩra irumi ciothe cia tĩri irumi ciothe cia marĩtwa kĩrĩa gĩothe kiena ndekwo nĩ maroho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagĩtheria na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai na ndagĩkĩra mũthamaki ndareria aya mũthamaki maratwĩrwo aya nĩ arathime aya matikumĩra kwago aya matikumĩra kũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩguĩ yothe mĩbango yothe gũbangĩtwo nĩ thũ ndatangatha mũthamaki ndĩgũkinyanĩra igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre igũrũ rĩgiĩ hiko ciao igũrũ rĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarie mũbango waku mũthamaki na hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ndagĩkeno Ngai ndakũra andũ aya mũthamaki matũraga matezekaga aya mũthamaki mena maruo aya mũthamaki mena gĩconoko nĩ ndaingata gĩconoko kĩu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ndaria ihiko citũ nĩ ciahona nĩ ndaria mwathani ciana citũ nĩ ciahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku Ngai kiugĩte mũthamaki cianarĩ nĩ ngo citũ na ndagĩkena mũthamaki ndatangatha ciana citũ itikũhũthĩrwo nĩ njohi ciana citũ itikũhũthĩka nĩ bangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamatigithũkania na arata othe oru kĩrĩa gĩothe Ngai gĩtumaga thutha ta roho wa Scorpio nĩgetha mũthamaki gĩtũtharĩkĩre twakũra ũyũ roho nĩ ndamatigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũgũkũra na thayũ ithuĩ mũthamaki ciana citũ tũgũcirera na thayũ itikwanangwo
nä tondå kiuga gä aku kiugäte ciana citå nä matunda åguo må thamaki ndahoya reke ciana cia må tumia å ratwä rorera reke må thamaki kamwäteithie na igateithia må tå rä re wao åguo nä guo må thamaki ndamahoera thä-inä wa rä twa rä a Jesũ na ndagä ka ä no Ngai ndatangatha kuma ndagä ka ä no nä twaregana na roho wa ikuå thä-inä wa bamĩrĩ citå twaregana na maroho ma ũmaraya thĩ-inĩ wa bamĩrĩ citũ twaregana na maroho ma njohi thĩ-inĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ twarie roho waku mũtheru mũthamaki atũmĩnĩstere thĩ-inĩ wa bamĩrĩ citũ maũndũ mothe mũthamaki manehithania thĩ-inĩ wa bamĩrĩ citũ rĩu maguũrie thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ũmwe mũhithanie mũthamaki ũtakaguũrio ũguo nĩguo twahoya mũthamaki twarĩrie na njĩra iroto twarĩrie na njĩra ya cioneki twarĩrie na njĩra ya rwĩmbo twarĩrie na njĩra ya thamiri nĩ tondũ mũthamaki njĩra ici ciothe nĩ ũcihũthagĩra nĩgetha mũthamaki tũkũigue na nĩgetha tũkũmenye ndagĩka ĩno Ngai tũhingũre maitho maitũ ma kĩroho harĩa mũthamaki maitho mao nĩ ndatangatha gũcokerio thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke maitho maitũ ma roho mũthamaki mahingũke twambie kuona maũndũ marĩa caitani ebangĩte na mawara make mothe nĩgetha kuma gĩkĩro Ngai tũhote gũkinyũkithia na tũhote kũrera ciana citũ na thayũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maratwĩrorera na mũthamaki nĩ arwaru ndatangatha mĩrimũ ĩyo ya kanca yũme arĩa mũthamaki maratwĩrorera na matirĩ mwana nĩ ndarĩria nda icio we mũthamaki kiugo gĩaku kiugĩte we ndũrĩ wa banda ũkaga gũtũmeciarwo ndatangatha mũtumia ũcio ũratwĩrorera ũcio mũthamaki atũrĩtie wĩrĩte nĩ tondũ wa mwana ndandikĩre rĩu nĩ wamũhe mwana thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahingũra ndeho nĩ ndeherie cioho icio mĩeri ĩyo yaririo mũthamaki ĩkĩmwoha na ĩkĩandĩkwo thĩ-inĩ wa nda yake atĩ ndakagĩa mwana nĩ ndakanja mĩario ĩyo nĩ ndamĩmunya na tondũ mĩario nĩ mbeũ ndahanda mĩario ĩngĩ ũyũ mũthamaki nĩ ekũgĩa mwana ũyũ nĩ egũkenerera mwana wake thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we Ngai wahana ĩtĩkĩra kũrathima mũtumia ũyũ na mwana ĩtĩkĩra kũrathima bamĩrĩ no ciana thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũcio mũkũrũ ũcio mũthamaki ũtũrĩtie gwetereire we Ngai waheire Sara mwana mũthamaki he mwana he mũtumia ũcio mwana we Ngai waheire mũthamaki Elizabethi mwana na mũthuri wake Zekaraya ĩtĩkĩra kũhe andũ acio mwana na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndahingũra mĩrango ĩho mũthamaki akũgĩa ciana thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka nĩ ndarathima platform ĩno hamwe na Simon amũrutia kĩa wĩra ndarega na maroho mothe manifest igũrũ rĩgiĩ mawĩra make studio ĩno na ciana ciake nĩ ndamairigĩra na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na ndatangatha kĩrathimo kĩrĩa Ngai ũrathimaga andũ aku mũthamaki nĩ wa marathima nakĩo ndatangatha mũthamaki nginya bũrũri witũ gũtirĩ mbura kũrehe ikuũ rĩngĩ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũingate roho wothe wa magogo thĩ-inĩ wa bũrũri witũ roho wothe wa ikuũ roho wothe wa kĩeha nĩ twaũingata thĩ-inĩ wa bũrũri witũ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndĩke no Ngai minister state house minister county ciothe cia Kenya nĩ twacithiũrũkĩrie na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na twatangatha bũrũri witũ nĩ wahona nĩ twatangatha ngiko citũ nĩ ciahona thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuothe nĩ tuge amen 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 na ndaiguithĩka kwĩ andũ Ngai ekũhe ciana amen kwĩ mũndũ andũ maratwĩrorera haha matũrĩte magiĩkĩte matũrĩte macaire Ngai amahe ciana tathikĩrĩria ĩtĩkia kiugo gĩakwa o rĩmwe Ngai o rĩndĩ Ngai nĩ ahingũra mũrango ũcio wa gũkũhe mwana no tiga gwĩtanga rĩngĩ tiga kwĩmena rĩngĩ Ngai nĩ egũkũhe mwana ĩtĩkia ciugo icio na nĩ ciahinga thĩinĩ waku amen amen thank you muno Pastor Sam na rĩrĩa rĩtũ God bless you so much tumwendete muno Santi. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungĩũria Karuguru kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene muno nĩ handu haikaraga itonga nĩ handu haikaraga atongoria nĩ handu haikaraga maceleb nĩ handu hega muno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku
na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku icon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitoga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana